Waihũra. Ndĩritũ Waihũra, nĩ kiumia kĩratuĩka gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twageria kwĩra atumia na makĩria arĩa mena twana tũnini atĩ he bata mũno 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 wa kuongithia twana gũkĩra kũmagũrĩra irio igũragwo cia nduka-inĩ. Ĩĩ, tũkwaria maũndũ macio ĩ. Yes. Ũraitweka ndĩkĩrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkĩaria ndeto icio. Ĩĩ, we ndũrĩ wongithia. Na ndigwĩciria ndakorirwo ndĩho mũno ngĩikaria. Ĩĩ, no nĩ gũikaria. No rĩu tondũ nĩ wĩra ndũrĩ no ngũkĩruta. Ona kwĩragwo tha cia arũme itirĩ iria. Ĩĩ. Na atĩ atumia nĩ mararega kuongithia ciana. Atĩ nĩguo nyondo itikagwe. Ĩĩ, atĩ nĩ igũcuha. Atĩ nĩ igũcuha. Ũgakora kana atĩ kongate mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ makaheana atĩ kĩgwatio mwana nĩ ararega atĩ ena colics. Atĩ nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro anga nĩ are maũndũ maingĩ ta macio. Na nĩ kĩgwatio. Kĩgwatio. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩrwo hihi ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ nĩ kwagĩrĩire gwĩkwo karumu keho nĩguo atumia magakĩongithia. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marerwo atĩ mũtumia agĩkama rĩ agatiga iria rĩu mũciĩ atĩ rĩtiagĩrĩire kũhiũhio na microwave. Ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo, tũkwĩrwo rĩbatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa, abatiĩ gwĩkama atĩa. Harĩa angĩ gĩthĩnji ĩ, nĩ ũndũ wa nĩ anogire mwana rĩngĩ atinda akĩ rĩu akanengera mwana nyondo. Mwana nake agaitwo nĩ nyondo. Oho, aya. Nĩ agaitwo nĩ nyondo. Koguo kwĩ mathĩna maingĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mega na mamwe moru mangĩrũngwo na njĩra nguhĩ. Na tũkũria hihi mũndũ ũtarĩ na wa mũnyanya, mũtumia nĩ agĩa mwana, no gĩcamba nakĩo kĩna kũu. Ekuongithia mwana atĩa? Ĩ nake ũrĩa wĩna mũndũ haha? Ĩĩ, na hihi nake mũtumia ũyũ nĩ arakorirwo athĩnjwo. Ena kĩronda. Nĩwona no ngwĩkĩte ũtuĩria? Ena abatiĩ gũikara atĩa? Abatiĩ gũikarĩrio thituru? Ũbatiĩ kũmũnyitĩra mwana? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ndanyita. Na harabu rĩu nĩ ũndũ wa rĩu ta Kamau wa Kang'ethe-rĩ, rĩu kuma rĩrĩa mũtumia aheo mwana-rĩ, mũkambĩrĩria kwandĩka mawatho rĩ? Very good. Reke ndĩmũtigĩre kĩharo-inĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Waihũra na timu ĩyo mwĩ nayo mũkĩrora ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro ũrekĩrĩrwo thĩ ng'ima to gũkũ Kenya. Asante, kĩharo-inĩ gĩaku. Ĩĩ, thengio thengio mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo mũkiuma nayo njega. Na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũguo tũrakiuga nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ nginya Covid no tũrĩũhutia tondũ harĩ kiumia gĩkĩ gĩ giki nĩ tumĩte kuma 12% positivity ngwĩciria kĩndũ 2.5 tũgathiĩ nginya makĩria ma 17% thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. No twambagĩrĩra na kiugo kĩa Mwathani, na kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Johana 3 kamũhari ka ĩmwe na 11. 3 kamũhari ka ĩmwe 11 aroiga, mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩka mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũũru ndarĩ ona Ngai. Atĩ mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũũru ndarĩ ona Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani, Johana 3 kamũhari ka ĩmwe na nginya 11. Ndĩrathekirio atĩ rĩu tondũ wa Covid gũtirĩ mũndũ ũtarahunjia thĩinĩ wa ng'enda. Andũ othe nĩ mahonokete na nĩ marahunjia na magathũkũma mũno. Rĩu ona ithuĩ ngwĩciria nĩ tũgũkĩambĩrĩria na Njenga Kĩmũrĩ Bible College kahinda gatakĩrĩ haraya. Na mũthenya ũmũthĩ ngĩnyita ageni akwa ndĩna Susan, Susan Mũrĩithi. Susan Mũrĩithi, karibu sana thĩinĩ wa Thank you. tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Nĩ Na wega. twĩre Susan Mũrĩithi nũ? Marĩtwa makwa nĩ Susan Kamengere Mũrĩithi. Niĩ ngoragwo ndĩ mũhiku kwĩ Alois na ndĩna ciana ithatũ, Wanjikũ, Ngura na Kamengere. Na othe nĩ ndĩmongithĩtie. Kũngĩaria haha ndĩraria ndĩ mũtaramu, ndĩ nathi, Kenya registered nurse wa formerly Nairobi Hospital, na kuma hau ngĩcoka ngĩthomera ũhoro wa kuongithia ciana, metagwo lactation specialist. Na kũrĩ hau ndĩ member wa Nursing Council Kenya na ndĩ mũmemba wa Kenya Association for Breastfeeding, na nĩ tũkĩrutaga wĩra mũnene harĩ gũthomithia atumia na aciari arĩa erũ kana the new parents ũhoro wa kuongithia ciana na gwĩkĩrĩra mũno maũndũ marĩa macũngagĩrĩria atumia kũremwo nĩ kuongithia. Asante. Rĩu rĩ, no gaka tiko kamengere? Aca. Gaka getagwo atĩa? Gaka rĩ, no kaheire rĩtwa. Eke tũgete Kĩmũrĩ 1. Kĩmũrĩ 1. Rĩu Nĩ akũgeithia. Kĩmũrĩ 1. Kĩmũrĩ 1. Ongaga ici rĩu. Ongaga ici. Ĩno nĩ yaraiha mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ. Nĩ ĩrĩa nĩ yakuhĩha. Ĩni. Rĩu ĩno nĩ Ĩno nĩ rĩ, atumia arĩa kũrĩ makoragwo- atumia atanahĩre. Tuere hanini. Ngũmuonie ĩno. Kũrĩ atumia rĩrĩ. Kenjige kana gaka. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ tanyitĩra. Tũnyitĩre Nona Kĩmũrĩ nyondo 1. ĩno kũrĩ atumia atanahĩre na breast tissue. Ĩno ĩtagwo breast tissue nene. Nona? Na kũrĩ angĩ ta Njoki wa Kamengere kana wa Mũrĩithi ena ta gaka, na kũrĩ angĩ ona me kanini wa gaka, na tũrauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ena iria rĩingĩ kũrĩ ũyũ, na nĩ tũkwaria Kĩu ũhoro nĩkĩo ũcio. ngũragia rĩu ta ĩrĩa rĩ, tondũ no tũrĩ na ũmũthĩ atumia mũtwĩtĩkĩrie tondũ Rĩu nĩcio ici. Niĩ nĩ ndeto ndeheirwo haha na Ndeto tondũ nĩ ndikĩrĩ mũrehere. mũtumia nĩ tũkwa rĩu rĩ, rĩu ta ĩrĩa rĩ, ĩtoĩ ite mwana nĩ ũndũ wa kũingĩhia iria. Ona to ona ĩno no ite mwana. Kũneneha kwa ũguo auga breast tissue rĩ, na either kũraiha kana, well, kũneneha rĩ, Kũneneha. kana gũkuhĩha rĩ, noguo iria. Reke Kwĩna kangĩkorwo ge kanini no kenda iria mũno. One. Ĩngĩ nayo nĩ Ona ndaya na nĩmecokeria tugaga atĩrĩrĩ, mũtumia arĩ kũheo mwana, kana wĩna nene, kana wĩna kanini, ona kanini kwĩ gaka, iria rĩu nĩ rĩiganu. Kana wĩna kana kamwe, ona ndũnanjũria hau, twĩrĩ, tũtatũ, ona Rĩu tarĩu tũna. Arĩa maciaraga ciana inya rĩ, marongithio nyondo ici igĩrĩ? O ici ũkarehe ka mbere. Gakoka. Kĩmũrĩ 1, Kĩmũrĩ kĩmũrĩ 2, 2, kĩmũrĩ 3, kĩmũrĩ 4. So ũigana wa nyondo. Kũrĩ itarĩ mĩico. Ĩni. Rĩu naho mwana onangaga atĩa? Naho haha rĩ, nĩho ngũka ngwĩre, nona ĩno nĩ breast tissue, ĩno tũmĩta areola. Mũtumia no akorwo na nene kana kanini, na ĩno nĩyo nipple. Atumia aingĩ nĩgetha magĩe mathĩna ma kuongithia, na arĩa aingĩ thiaga kuona ona clinic-inĩ yakwa, makoragwo makĩongithia mũthia. Mũthia ũyũ ũkagĩa kĩronda, ũkauma thakame, kana ona ũkagĩa mathĩna. Number 2, kũrĩ matakona haha hagakorwo ĩtagwo flat nipple kana retracted nipple. Rĩu Inverted. No kagucio. No kagucio, na korwo no tũmenye wĩ mũciairĩ atĩ ndũrĩ na mũthia wa nyondo ĩno, hau nĩ tũkaga mũno tũgakwĩra ũrĩa ũrĩkaga ũkamĩgucia. Nona ũguo ndĩreka. Ĩtũmenye ona ũtarĩ ũragĩa mwana. Ĩĩ, no atumia aingĩ rĩ, matimenyaga ũhoro wa mũthia na haha. Ona mamenyaga magĩa nda, manjia kuona haha nĩ hanjia kũira kũrĩ haha. No mũndũ e mũirĩtu rĩ, ndakoragwo akĩmenya atĩ hena pati ithatũ. Ona niĩ ndĩ mũirĩtu, niĩ ndiaroraga nyondo No nĩ yakwa. No nĩ kwaga tu kũrora, no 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 nĩ kwaga kũmenya atĩ nĩ ĩgahũthĩka rĩrĩ mwana oka. Na mwana oka thibitarĩ, wĩragwo atĩ nĩ ndagĩtarĩ akinya ũguo kerwo, "Nyonyesha mtoto." Mũtumia agĩthiĩ kũrora rĩ, agakora haha rĩ hatirĩ mũthia, kana mũthia nĩ inverted, nĩ mũingĩru na thĩiniĩ, na rĩu hau nĩho thĩna umagia wa kwanjĩrĩria kũgĩa na cracked nipple kana sore nipple. Mũtumia wothe ũrongithia nĩ akoragwo na kaũndũ ga kũigua, especially rita rĩa mbere, wĩtagwo kũigua thithi. No kũigua thithi kũu rĩ, gũtiagĩrĩire nĩ gũtũma wĩigue ruo. Mũtumia wothe ũrathikĩrĩria, angĩkorwo ũkĩongithia ti thithi ũraigua, nĩ ruo ũraigua, nĩ twagĩrĩire nĩ kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha. Atumia nĩ maiguaga mwago makĩongithia? Wĩ mwago, tondũ he hormone ĩtagwo oxytocin, na nĩ ĩtũmaga mũtumia aigue aĩrĩ ta ũraigua kaũndũ keho we, no kaigua gĩkeno. Nĩkĩo muonekaga mũkindĩirie. Tukindagĩria. Nĩ mwago. Na tũgakena, na especially mũndũ akĩongwo, tondũ a lot of nerves ciĩ haha. Atĩ haha mũico-inĩ. Mũico-inĩ haha. Concentrated, ndikũ concentrate. No ririkane, andũ aingĩ ona advert iria muonaga cia nyondo ciũkaga maũndũ mangĩ, no ti mũndũ ũrĩ wauga ya kuongithia nayo rĩ wayo atĩa. Andũ aingĩ meciragia ya mwago ũrĩa ũngĩ ndũgũkĩonga, no mwago wa No mwana. Hĩndĩ itũ maũndũ macio matiarĩ kuo, no ndigwo. Mekuo rĩu nginya Uganda, ndũnaigua? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ mũthuri athuraga nyondo ĩmwe atĩ nĩ arĩongaga. Ũraigua ndeto ta icio? Nĩ njiguĩte, na nĩ cama wa iria. Tondũ iria nĩ cama. Njĩraga nginya atumia atĩrĩrĩ, mũtumia ũrathikĩrĩria na nĩwe ongithia, ta ruta karia kanini ũcame. Gaku. Ĩni, ta cama ũnjĩre nĩkĩ ũheaga mwana, tokorwo mũheaga poison, nĩ ũndũ ũramenya. Nĩkĩo ciana Iregaga gũtiga kuonga. Ĩni ndũnona kangĩ ka mĩaka 5 karauma cukuru. Gakera nyina ikara thĩ. Ona na noguo baba witũ, my late daddy, no ngure wa gatahe, anjĩraga atĩrĩrĩ, o maumaga rũru magoka, nyina wao agaikara thĩ, magetia rũnyondo makonga. So tũrauga atĩrĩrĩ, ciana na ũndagĩtarĩ wothe ana specialist kana andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, tũrauga mwana ongithio as soon as after birth, kuma aciarwo. No angĩkorwo nĩ ũheirwo cesarean section, mwana ũcio onge as soon as wokĩra kana an hour, ithaa 1 rĩgĩthira, mwana ũcio akorwo ongete. Koguo nyondo Na makoragwo moĩ kuonga. Nyondo nĩ irio cia ciana, arũme mamenye ũguo. Icio nĩ irio cia ciana. Arũme, mũtigane na nyondo cia ciana na mũtige kũninĩra ciana iria, na nĩguo tũrarĩetha rĩtagwo liquid gold na rĩtionekaga kũrĩ atumia me thĩna wa kwaga iria. No nĩ ngũtarĩria nĩkĩ gĩtũmaga mage iria. Nĩ ũrĩtwĩra mũtumia rĩ agaga iria nĩkĩ, nĩ kũrĩa ũru ĩ ka nĩ genes. Ta rĩu rĩ tũrĩthiaga na mũgatwĩtĩkĩria tũrĩmũhananagia na ng'ombe, tũkerwo kwĩ Fresian one atĩ ĩ kĩmũkamo kĩnene, no kwĩna kangĩ getagwo kaganse kanini na karĩ karia kamata mũno. Kamata. Rĩu nĩ kuga atĩ atumia nao mahana atĩa, na Thank ningĩ you. rĩrĩ mwana ũyũ rĩ, ũrĩa kũratuĩka atĩ mũtumia ningĩ akanengerwo rũnyondo, mũtumia akanengera mwana rũnyondo, nĩguo rũnyondo. Ĩĩ, nĩ Tondũ rũnyondo. Ĩĩ, mwana agacoka agaitwo. Gũthiaga atĩa mwana hihi kũmũruta kuongithia nĩ gũtũmithia maũndũ macio? Kũmuonia. Ũmũthĩ nĩ hetwo wĩra mũritũ mũno, Joan, no ti ũhoro, no nĩ ngũkĩruta. Na ndagĩtarĩ, karibu sana ndagĩtarĩ. Asante Kĩmũti. sana. Na thengi mũno nĩ gũkũnyita Kĩmũrĩ one. Karibu sana, ũgeithie na ũgĩtwĩre kũrĩa ona ũngĩkorwo. Asante sana. Ĩĩ, karibu. Nyambe ngeithie mwĩthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hothe angĩkorwo agĩtũthikĩrĩria, na njokerie again Media Services na team ya Kimuri ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ tũthomithie andũ aitũ. Na ngoragwo St Peter Nan Medical Center, na tũkoragwo harĩa Rwaka. Na njuge ũmũthĩ and especially andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya na tũmathomithie, tondũ ũngĩaria na andũ, nginya andũ arĩa athomu, arĩa ũngĩciria at least kũma explainĩra, na kwanja nĩo matongithagia mũno, matirĩ koragwo na ũmenyi iria rĩa nĩ iria nĩkĩ. Okay, iria nĩkĩ gĩkĩ kĩ iria-inĩ, nĩkĩ ona mũthũngũ, mũ Asian, thĩ yothe ĩraiga wiki ĩno kana kahinda gaka reke twarĩrĩrie ũhoro wa iria. Thĩinĩ wa thĩ. Thĩ Tondũ yothe. mũthenya ndĩrona haha nĩ mũthenya wa kwarĩrĩria maũndũ megemainie na ũhoro wa Wa breastfeeding wa week. Breastfeeding thĩinĩ wa thĩ. Andũ matikarigwo tuoera kĩ, tondũ ndĩrona harĩa erwo nĩ protect breastfeeding, a shared responsibility, World Breastfeeding Week 20 21. Tuthiaga na ũhoro wĩgiĩ mahinda, no tũtanatonya ndeto ici, ndagĩtarĩ, kwa ndagĩka ta 1 kana 2, twambe twarie ũhoro wĩgiĩ COVID, tondũ ona tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ, nĩkĩo tũrĩũrania nginya Susan arĩtwĩra ũhoro wa mũtumia gũthiĩ kũgeithio, tondũ nĩ agĩire kana, hihi nĩ abatiĩ kũgeithio kana kũgeithia atĩa mũtigagĩtwarĩre mũtumia ũyũ COVID, harĩ ũhoro wĩgiĩ hygiene, maũndũ macio mothe nĩ gũka. No kiumia gĩkĩ kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ tumĩte kuma 12% positivity nginya 17, ũhoro wĩgemainie na COVID 19. Tatwĩre kũhana atĩa world over, kwatuka kwĩna wave ĩngĩ nene ndĩraheagwo ũhoro wĩgiĩ Delta ũrĩa yokire. Ta tambu ũtũmenyithie harĩa tũrĩ, nĩguo twaugire tũrarĩria Gĩkũyũ. Mũndũ waigua Gĩkũyũ ũcio nĩwe twĩna bata nake. Twaugire mũmbarua kanjĩthene, mũmbarua mũgĩkũyũ na ithuĩ, tondũ gũkũ twĩna redio 14, koguo o mũndũ ekũrĩmĩra rũtere rwake ĩra Gĩkũyũ. Nyambe nĩ kĩũria kĩega mũno. Nyambe njĩre andũ aitũ, mũrimũ ũyũ wa COVID, mũrimũ ũyũ wĩkuo, na mũndũ ũtaretĩkia mũrimũ ũyũ wĩkuo, mũndũ ũrerwo nĩ ng'ano cia marimũ ũcio, ndarĩ thĩ ĩno, e in a, you know, in a cocoon of himself or herself. Mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wĩna kĩeha, tondũ ũngĩrora ũrĩa mũrimũ ũyũ wokaga, especially kwanjia mwaka na nuthu mũthiru, mũrimũ ũyũ wokaga ũgakorwo andũ nĩ ta homa maragĩa. Actually etagwo homa, na homa ĩno yokaga ĩkanyita the upper respiratory tract, ĩyo nĩ kuga maniũrũ, mũmero, ĩgaikara hau, no kaingĩ yathiĩ gĩthũri yokaga ĩgĩthirĩrĩkĩra. Mutation kana virus ĩno nĩ ĩcenjetie, na ũrĩa ĩracenjia, nĩ ĩracenjia na njĩra ĩmwe njũru mũno, na ũrĩa ĩracenjia nĩ atĩ nĩ ĩratuĩka more virulent. Ũguo nĩ kuga nĩ ĩrongerera ũrũrũ. Ngĩarĩria andũ aitũ, ngwenda kũmera ũndũ ũmwe: mũrimũ ũyũ ndũtambanagio atĩ ũgakora kwa neighbor. Mũrimũ ũyũ ũtambanagio na kĩndũ gĩtagwo contact, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrathiĩ na hathara ĩmwe nene. Na nyambe njĩre andũ aitũ pore mũndũ wothe affectedwo nĩ mũrimũ ũyũ, ta nĩ ũraigua family ciĩna Kiambu especially andũ tũrĩ agũthe atatũ mũno. Family andũ 18. Tondũ ĩrathiĩ na ũngĩrora phenomenon ya mũrimũ ũyũ nĩ ta mwaki. Mwaki ũngĩaka, ũngĩririkana gĩcagi, ũthiĩ gĩcagi rĩ, mwaki ũngĩanjia nyũmba ĩno ũcinaga iria ci hau, na so ũrahiana ta mwaki wa matharara such that kana wa nyeki kana wa betũrũ. Mũndũ arehe virus nyũmba, nyaki yahĩra. Yahĩra ĩyo, wona mwaki ũcio wanjia hau, nĩguo twĩtaga epicenter, wanjia hau, then ũrĩa ũgwĩka ũgũcina andũ acio me hau hakuhĩ, such that wona okorwo nĩ mũndũ ũthire ndanekĩra mask, athire mũingĩ-inĩ, ndana pay regulation iria thirikari ĩrutĩte, then oka mũciĩ kũnina mũtumia, anine ciana, anine aciari na andũ arĩa me hau hakuhĩ. No nginya andũ aitũ tũmenyerere, tondũ Delta variant nĩ yonekanĩte actually ũrũrũ wayo. He video tũronaga haha na mbica tũronaga India, ũngĩririkana, mathika macinagĩra andũ thoko tondũ na makoria thirikari rũtha magateme mĩtĩ. Ĩĩ, na nĩ ũĩ kwĩna watho ndũgate mũno, thirikari ikauga thiĩ nĩ mũteme tũcinĩre andũ thoko. Na ũcinĩre o harĩa ũrĩ. O harĩa ũrĩ, tondũ virus ĩno ĩgĩkũnyita ũmũthĩ, by rũciũ andũ makorwo mahotetwo, tondũ ĩrĩa ya mbere rĩ yoka yathiĩ yake, no ĩno Delta nĩ ĩronania ĩroka ĩthiĩte gĩthũri, na yathiĩ gĩthũri ĩranjia andũ aya ũkona mũndũ ũyũ nĩ anjia gũturwo nĩ gĩthũri, nĩ arakorora, nĩ aremwo nĩ kũhuhia, na akanjia gũkorwo oxygen yake nĩ ĩraharũrũka na rate ĩmwe nene mũno. Na yanjia gwĩka ũũ, na nĩ wona thibitarĩ citũ nĩ cihũrire, then thĩna ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo atĩ andũ mũndũ ũcio angĩaga rĩera ndekũhota gũ survive. Na njĩre andũ aitũ, haha nĩ harĩa mũtange blame thirikari. Ũngĩririkana twĩ thukuru, Ndĩritũ na Susan, nĩ atĩ nĩ wonaga andũ makorwo na ngingo ndaihu kũrora ũrĩa mũriganĩtie atĩ nĩkĩ areka. Bũrũri witũ ũhũranĩte na corona, thirikari ĩhũranĩte na corona such that neighboring country iroka kũiya homework, iroka kũiya playbook. Minister ũretagwo Gwajima. No. Aka Gwajima That tells you wa Tanzania ararĩ gũkũ. Thirikari ĩno ĩhũrĩte corona na ĩkagiga models ingĩ ona America. Now the people nĩ mekwanjia kũran tondũ ĩhũrĩtwo ĩkahũrwo, na no andũ aitũ nao matiraigua. Ũrathiĩ ũgakora Delta ĩragũtha mũciĩ, andũ aya mathiĩte mathiko maya ma mũndũ ũkuĩte nĩ COVID, no matirĩ na mask, na mathiĩ na mask maramĩkĩra ngingo, na mask no nginya ĩkaba iniũrũ, mask no nginya ĩkĩrwo, na mũndũ tũgĩe na responsibility, individual responsibility. Ũngĩigua wĩna homa, wĩige kando, tiga Ũkahoma o gothe. O gothe, kana ũigue mwĩrĩ ũcio ndũraigua wega, wĩige kando, tiga gũtukana na andũ, tiga gũtukana na family, na especially thiĩ thibitarĩ tene, tondũ COVID na Delta variant ĩno ti ĩrĩa ya gũthiĩra atĩ ndĩraiguĩte ũru ira ndoka ũmũthĩ. Na ithuĩ twĩ ta arigitani tũkorwo twĩ very careful, tondũ andũ amwe ũngĩrora aingĩ a Africa matirĩ na ndariri, matirĩ mask ciĩkĩrwo. Andũ magĩthiĩ thoko, magĩthiĩ nduka-inĩ, biacara-inĩ, na andũ aitũ nao especially tũmarĩrie siasa ciũkaga igathira. Ũngĩririkana iria cianekwo igeka igathira rĩ, rekeni andũ aitũ please, ĩno nĩ ĩra require, ĩno COVID ĩretia siasa cia kĩwango kĩngĩ, na we may require wone nginya andũ matirahota gũthiĩ baratha, we may require wone andũ matirarũmĩrĩra mũndũ, tondũ hau wauma na mũndũ ũrĩa mũkũriganĩtie mana COVID na ndauma na ndariri, wamĩtwara mũciĩ. Na ndagĩtarĩ, tũgĩtiriha, kũratuĩka atĩ kwĩna kũngĩ ũraigua tu ta rĩu hena ndereba ũmwe mũtumia wa university ĩmwe ndĩgũtinda ngĩgweta, agathiĩ tu handũ betũrũ-inĩ akĩnyua maguta, akaigua ta aranogerera, akaiga ngari tu harĩa kando hanini, akaigua ngana ta ndiraigua wega, agatwara ngari thukuru, agĩthiĩ mũciĩ nake agakua. Atĩ no akora atĩ to nginya atĩ ũkorwo wĩna conditions icio cia kũhaya symptoms, atĩ rĩngĩ tu no nĩ ũndũ wa energy, nĩ ũndũ wa oxygen levels. Tũkwenda kwĩra andũ aitũ na mũno Agĩkũyũ, twĩmenyerere mũno mũno mũno, na tondũ kũratuĩka andũ arĩa mararema mũno nĩ arĩa marenda itĩ, nĩ kuma MCA, nĩ itĩ 5 cirũagĩrwo thĩinĩ wa county, governor anga senator anga andũ gũkua kũ to Gĩkũyũ nĩ mũgathurana, nĩ gũgathuranwo Kenya yothe, na positivity ĩngĩkinya kĩndũ makĩria ma 20, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũtingĩthurana, tondũ niĩ hakwa mwene ndingĩthiĩ gwetha kwandĩka mũndũ wĩra ainũkĩrie bamĩrĩ yake indo. Atĩ nani ngarware ndingĩtĩkĩra. Koguo nĩ wega tũikare tũkĩmenyagĩrĩra, gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ wakonta makanitha ũrĩa tũrerwo rĩu nĩ tũkũmwarĩria. No ũtũmĩre ng'enda kũhunjia, no ũthiĩ rungu rwa mũtĩ, andũ nao magũre bundle, na angĩkorwo nĩ mpesa mũrathĩnania, marute ũhoro wa gũikia, nĩ megũikia mĩrigo na maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere. Na rĩu gũkũ thikũ ici tũrahunjĩrio guothe, no ndoke Gatoreki, no thiĩ gwitũ BBA, no thiĩ ACK, no thiĩ cia andũ kwene, no thiĩ kwa andũ kwĩhĩka. Na mũno mũno atongoria, mũmenyerere mũno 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 mũno. Inyuĩ nĩ tũĩ mũthenjetwo njanjo, mũgathĩnjwo nginya booster, ona mwĩna itanda cia ICU kwanyu mĩciĩ, ona mũthiaga mũkuĩte mĩtũngi ya gas ya oxygen ngari-inĩ tu narĩ ambai mũtige oro ũguo tu, nginya mũrimũ ũyũ witũ, twawĩta witũ tondũ rĩu wĩ kũndũ kũrĩkũ atĩ no tũgĩe nginya na variant ya Mount Kenya? Yes, ĩni. Tũrĩa tũragweta ya Ĩno ĩyo na no korwo hihi no kũgĩe na ĩkorwo, tondũ kaingĩ variant ici kũ isolatwo nĩ ndagĩka rĩta nĩ rĩta, so wave ĩno ya kana no korwo nĩ ĩkũruta delta ĩngĩ, nĩ ĩkũruta variant ĩngĩ, nayo rĩngĩ ĩtwo ta rĩu okorwo nĩ kũrĩ ya UK, nĩ kũrĩ ya South, ĩroragwo na harĩa yanjirie na harĩa yaneneheire ĩkĩ hathara. So tũngĩaga gũcunga, wahota gũkora nyingĩ kwĩna variant ĩngĩ ya Kenya ĩrĩa nayo ĩkũrorwo thĩ yothe. Asante. Yes. Na tugacokeria ngatho kũrĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩa arĩ UK, Boris Johnson yes. Tũheire njanjo mũigana wa 400,000 marĩ kĩndũ, na tũrerwo icio 400,000 nĩ irĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya waheo na rĩngĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ Macharia kũrĩa TSC, mũgĩteithanĩrĩria na mũthuri ti Mũtahi wa Kagwe, nao arutani arĩa marathomithia ciana citũ nao moneke arĩa makinyĩtie mĩaka ĩyo, nĩ mahetwo njanjo. Na ithuĩ ũrĩa twĩragwo gwĩthamba moko, gwĩkĩra methiki ũrĩa kwagĩrĩire, social distance, maruga matarĩ ma bata, atĩ no ũrenda kuoneka tondũ ũkiumĩte Nairobi na matũra marĩa mangĩ, tigana namo. Kũndũ gũkũ nĩ kũru mũno. Ngwaragia na twaragia na CEO wa Kenyatta National Hospital, Dr. Kamuri, akanjĩra atĩ kwĩna thĩna mũnene mũno kuona gĩtanda na arĩa maroywo no arĩa mena ribaro. Mũrimũ ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ oxygen, waga handũ ha gwĩkĩrwo mĩrukĩ no ũgũkua. Koguo tũkwenda gũkĩra andũ aitũ memenyerere. Ĩyo yuma dedication kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo nao. Rĩu rĩ, rĩu tũcoke ndeto iria rĩu very serious. Twarie ũhoro wĩgiĩ kuongithia, na nĩ wagĩtuonia koguo o hanini waiga mũtumia nĩ agĩa mwana, koguo mwana rĩ ongithagio atĩa? Good. Rĩu ta twambĩrĩrie rĩu hau. Na itanamba gũcokia kĩũria kĩu, njuge ndagĩtarĩ nĩ weka wega nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa COVID, na njuge mũrimũ ũyũ wĩkuo na ndũracagũra kana wĩ mũtumia ũrongithia kana wĩ mũtumia ũtarongithia, ndũcagũraga. Kwendaga kũgweta hau tondũ nĩgetha tume ũhoro wa COVID. Mũtumia ũngĩgĩa homa kana wĩigue ndũraigua wega, anjia gwĩkĩra mask nĩgetha ũ protect mwana waku. Number two, mũtumia ona ũngĩkorwo wĩna COVID positive, ũkorwo wĩ mũciĩ kana nĩ ũrarigitwo mũciĩ, tũrauga mwana athi na mbere na kuonga, nĩ tondũ iria rĩa mũtumia kana rĩa rĩrĩthondekagwo mũndũ e mũrwaru rĩũkaga rĩu na protection ya mwana ũcio. Nĩ tuge nĩ nĩ ndagĩa homa, kendige kuga we tondũ wahota kũnjũria Nĩ kũmakia. kuma rĩ. Kũmakia mũno. Ona no ũmake niĩ ngĩgĩa homa na nĩndĩrongithia kamengere wakwa kana Wanjikũ kana Kĩmũrĩ one. Kĩmũrĩ one, ndamwĩkĩra nyondo-inĩ, brain yakwa na iria rĩrĩa rĩgũthondekwo kũringana na protection ĩrĩa mwana ũyũ arabatara, to mata ma mwana makĩhutia nyondo ũguo, message nĩ yatũmwo. Ndũngĩtĩkia ũhoro wa Ngai tondũ Ngai nĩ mũnene. Itatwĩre atĩrĩrĩ, tondũ anga nĩ kĩũria kĩ ndangĩkũriganĩrwo, mũtumia rĩ akoragwo aigĩte iria ĩ kana nĩ ahutio nĩ mata ma mwana akagaithia iria rĩkoima? Ĩni. Nĩguo gũthiaga? Nĩguo gũthiaga. Rĩu ngũrĩkagia harĩa ha COVID, njuge mata mau matũmwo he brain, kana wĩna homa kana wĩna mũrimũ ũngĩ, iria rĩa mũtumia nĩ gũcenjia rĩcenjagia, na no one rĩna rangi tofauti ũngĩthima rũcinĩ na mathaa mau mangĩ nĩ rĩathondekwo. No rĩtigagĩtunĩhe? Nĩ rĩtunĩhaga. Kwĩ mĩrimũ ĩtagwo ndauga tiga mũrimũ rĩ. No rĩtigatunĩhe ta kĩmũrĩ ĩno. Rĩngĩ tu. Ĩhĩ, rĩatunĩha rĩu kĩmũrĩ nĩ thakame na nĩ Koguo tũrenda nĩ wega kũmenya nĩ kĩ. ũkĩongithia ũgaikara ũkĩroraga iria rĩrĩa rĩroima. Ndũkuona to mwana ndarakĩonga. Rĩu ndĩrenda gũkuonia mwana ongithagia atĩa. Mũtumia ĩ ndũranyona, nĩ waheo mwana wĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ, Nyonyesha mtoto wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere, we mwenye wambe wĩgitĩre. Kana nĩ gũikara thĩ wĩikarĩte, mũgongo waku na ngingo yaku nĩyo priority. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo nĩ ũrekĩtwo cesarean, no ũremwo nĩ gũikara thĩ, kana angĩkorwo nĩ ũratumĩtwo, atumia monaga morirũ ĩ, na mũmahoyagĩre mũno. Nĩ tuonete thĩna mũnene mũno kũrĩ athuri, na no ithuĩ tũroragwo, akĩrĩ kwendera, no ithuĩ tũrĩũragwo, no ithuĩ tũrĩona mathĩna, na ithuĩ tũrĩ na nĩ ithuĩ rũrĩrĩ. Ndauga atĩ no mũrĩ Awanjikũ aya marathura na maumĩte no mũrĩtemwo, no mũrĩtumwo, na no mũrĩcoka ho, no tũrĩhũrwo rithathi, na no mũrĩcoka ho, na no tũrĩcoka tũrutwo haha na gũkũ nakuo kũngĩ itagwetaga rĩ, nakuo no kũgĩire thĩna. Ngero. Nĩ tuonire ruo na athuri no marenda gũkĩonga iria kũrĩa makĩongaga community iria metĩkĩtie, no ithuĩ Agĩkũyũ tũrĩ ega, na nĩ njokagĩria ngatho Ngai nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Okorwo harĩ ũndũ itakerira nĩ kũhonoka na gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ njendete rũrĩrĩ rwakwa. Tondũ arũme nĩ wega tũtanoka mwana rĩ, mũndũrũme ndongaga maita merĩ. Ndũngĩonga wĩ mwana na wonge wĩ mũndũ mũgima. Nĩ maronga. No ti Agĩkũyũ. Ona Agĩkũyũ ta morie. Ndũrĩ ũramoria? Arata akwa mationga. Tondũ ndirĩ ndaigua, no anga mongaga mehithĩte. Mongaga mehithĩte, gũtirĩ mũndũ wendaga kuona. No Ndauga irio nona iria. ndiranĩrĩra, tũtikaiguo. Wenda kũnjĩra kwĩna maguta macio mathiĩ na mbere? Nĩ maroka. Ĩra ithuĩ tiga nĩ ngũkĩmũkania. Rĩu reke tũke atĩrĩrĩ, kĩmũrĩ one. Kĩmũrĩ one, Mũtumia arenda ĩĩ, kuonga. wambe nĩ gũtura Tũtauga nyondo ĩno mũgongo rĩ, na ngingo. Yaikara, nyondo nĩ egũkorwo amĩthambĩtie. Ĩhĩ, ndũgathambie nyondo tondũ he tũmaguta nyondo ĩthondekaga matuo ma kũrigĩrĩria friction ĩno ya mwana kana kĩrĩa gĩothe gĩgũkũhutia nĩ hakoragwo na tũmaguta. Rĩu nĩ rita rĩa mbere mũtumia aheo Mũtumia mwana? rĩa mbere biũ. Oh. Na njokere atĩrĩrĩ, tondũ harĩ atumia ugire matarongithia atĩ nyondo nĩ igũcuha. Ĩĩ, atĩ mauga atĩ matikwenda ihane mĩratina. Ona ndĩkahane mĩratina, no njuge atĩrĩrĩ, as soon as wa conceive kana wagĩa mwana nda, nyondo ciaku cianjagia gũcenjia hau hau, na ikanjia gũthondeka ũhoro wa mwana akanyua kĩ. Rĩu ona angiuma Ĩkambĩrĩria gũthondeka irio rĩu. Na nĩ rĩritũhire, nyondo nĩ yanjia gũcenjia, nĩ yanjia kũira ũrĩa ngwĩrire, ũndũ ũtauma ho. Rĩu kana nĩ wongithie kana nĩ wage kuongithia. Hĩndĩ ĩyo nĩ waroha na thindiria? No aroha na thindiria, na njĩre atumia atĩrĩrĩ, tigai kuoha gathindiria tu o kanyite, nduohe kanyamũ kega kara karanyita Maragĩtuĩka ndeto ĩno. atĩ marenda gũcioha ihane kaiyaba. Irũgame. Rĩu teno ngĩmĩoha atĩa ĩrũgame? No nona Ngai ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ahe nyina akĩmũrĩ tu ĩno na nyina akĩmũrĩ wani ĩno. Na Ngai ndarutagwo mahĩtia na maumbire. Kana nĩ kũneneha kana nĩ kũnyiha, Oh. ũiganĩre. Ũiganĩre. Wahota gũkorwo na family ta rĩu ina family sister yaku ta Wanjirũ ena nene, niĩ Njoki ndĩna kanini na tumĩte nda ĩmwe. Koguo maumbire matikorio kĩũria, twĩre Ngai nĩ wega ũrĩa warathimwo. Number 2, wĩikare thĩ na make sure mũgongo waku wĩ intact kana ũkomete, tondũ kwĩ position nyingĩ cia kuongithia. Maybe I show you harĩ ĩno ũguo, ĩno nĩyo andũ aingĩ moĩ. Reke tu assume rĩrĩ, harĩ mũtumia ũtarĩ na mathĩna otiga gũtumwo no ndarathĩnjĩtwo, cesarean, ũcio akuongithia atĩa? Nĩ aikare thĩ. Gatĩ. Gatĩ ta gaka. Nona gekega na mũgongo rĩ. Koguo ũgĩka shopping Ũgĩka shopping ya rĩ. kwĩharĩria kũgĩa mwana, gatĩ gakorwo karĩ kamwe. Gatithondeka, na to nginya gakorwo ke ka goro. Ona gatĩ ga plastic gaka ka Kenpoly kau. Ka 700. Kega. No nako gethwo kabirũ Nako ga gũikarĩra. Kabirũ haha mũgongo rĩ. Na ha Ona ti gũikarĩra. gũikarĩra. Harĩa no ware gacuka. Nĩgetha ndũgakĩigue kwandwo. Haha mũgongo Nĩgetha nĩho ũrakĩgurarĩtio. Ndũĩ kũrĩa nĩ kwĩhire? Haha rĩ nĩho ndĩroka ũige kapirũ hau. Waikara wega. Rĩu ũhana 90 boss. degrees. Ũikare ũguo na ũrore ta ũguo njikarĩte. Ũcoke mwana ũyũ kĩmũrĩ one nĩ agĩrĩire nĩ gũka kwĩ nyina, na nyina etagwo Njoki. Na tũkauga atĩ nda ya mwana ĩhutie nda ya nyina. Gĩthũri kĩa mwana kĩhutie gĩthũri kĩa nyina. Nake mwana ũyũ rĩ, kĩmũrĩ one rĩ ndarĩ thĩna. Nĩ agarũragwo, no arore kamera, no agarũrwo arore nyina. Rĩu wĩ hau rĩ, Anengerwo mwanya. Ndĩrenda wone ũndũ ũmwe. Wone haha. Rĩu nĩ tuge we nĩwe ithe wa kĩmũrĩ one. Wagĩrĩirwo nĩ wone haha. Cũmbĩ. Cũmbĩ. Wĩtagwo atĩa ũyũ? Mũnyiginyigi. Ĩ haha. Nĩ To gĩkũyũ? nĩ njikarĩro. Njikarĩro. Ĩ haha tende. Tũtende. Tũtende. Tũkinya. Ũngĩona mwana ũcio aikarĩte ũguo, wĩ harĩa, nĩ tuora. Tondũ mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ oke kwĩ nyina, Nigetha nyina ndakagĩe na mathĩna marĩa njugire ma mũthia wa nyondo. So mwana ũcio nĩ oka na ũndũ ũrĩa wĩ bata Na mũno, nĩ ũkuoya, na nĩ ũkuoya nguoya ĩmwe ĩno nĩgetha Oyaga kanini. Gaka nĩko Keko kega. Ndĩrona ndagĩtarĩ tarenda mũno gũkona. Rĩu rĩ, kĩmũrĩ one na nyina, tarora haha, he space iratigwo rĩrĩ haha. Ĩ haha nda-inĩ. Atumia aingĩ mathiaga gwetha breastfeeding pillows, ciĩkuo, no ingĩ rĩ, igakorwo ti thondeke ũndũ cigũkinyanĩria kana kwanza gagũciarwo. Nĩ gaka gakwa nĩ ka mĩeri 3, ndũgakone ũguo kana gagũciarwo nĩ kanini. Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ wa ena mĩeri 3. Aciarĩtwo kĩrĩa? Anenehire. Aciarĩtwo wetano. Ĩni, tũtiũkire rĩu wetano twĩ haha, gakorwo ge kanini kũrĩ ũũ. Ĩgũtĩ tũngĩ tũ hakuhĩ Ona kũigana kanyamũ ga Ona tũnini. Rĩu kau nĩ gekũhota kuonga. Nĩ gekuonga o ũguo ndĩrakuonia. Mwana ũcio oke nyondo nĩwe ĩno, na ndakwĩra ndũkambe kũigĩrĩra mwana ũcio piro-inĩ. Nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, nĩ tuge ĩno nĩyo piro. Reke tu assume One tondũ one harĩa, ndũkathĩnwo. one harĩa agakinya. Tũgũtũmĩra tondũ wauga wĩna ciana rĩ, tũgũtũmĩra na ũkĩeherie kĩrĩa hanini njuĩrĩ Ĩyo. ĩ hau ũguo. Ũguo. Ĩ nĩ nĩguo. Haya, nĩguo Ĩti hega tũmone. tũkũhũthĩra ĩno. Mwana ũcio, tarora njoki harĩa arĩ na mwana kanua gake. Rĩu hena option igĩrĩ: njoki oke Ainamĩrĩre. Na niĩ njugire atĩa? Mũgongo na mũnyiginyigi ũyũ tũtirenda Ũmenyerere. wĩiname. Rĩu aikare ũguo ta gĩtonga, nona naguo ndaikara. Ũcoke ũrehe kĩmũrĩ one. No ũhũthĩre piro ya gĩtanda kĩanyu kana piro ya gũkĩgũrwo kana ona mũrĩngĩti, kamũrĩngĩti gaka ga ciana kega karĩ mondi nyonaga magĩthondekerwo, ũgathondeke goke gakomere haha nĩgetha mwana ũcio rĩ akomere hau. Ũndũ wa gatatũ wĩna bata mũno nĩ mwana ũyũ wakwa ũmũhutie na mũthia wa nyondo ĩtiguo ũyũ. Kanungĩre. Kaigue nĩ gũkirwo, maũndũ nĩ mokire mega. Wĩke ũguo, wĩke ũguo, na he ũndũ mekaga a a a gwetha. Nĩ ũgakamirĩra. Na goka koĩ na ũngĩona gatireka ũguo rĩ, ũhihinye karia kanini o Ũgacamithie. ũguo ũcamithie. Ũgaitĩrĩra iniũrũ kana kanua. Ũhutithie mĩromo-inĩ. Ũgathunga. Kaigua kaigua. Kaigua cama. Kamenya nĩguo nĩ hĩndĩ. Ĩkangĩũka kang'athu na gatithamia kanua. He tũng'athagie tondũ wa twaciarwo. Tondũ nĩ ĩrarĩ thabarĩ nene Na mũno. Nĩ thabarĩ, he tũkorwo twĩ tũnogu. Ũgathamia kanua. Ĩhĩ, kahũta rĩ, nĩ gũti mwana ũhũtaga agakira. Ithuĩ na no ithuĩ tũhũtaga tũgakira, ũkeũmĩrĩria, no kana gothe kahũta gatangĩkorwo ke premature. Premature nĩ tũrĩa tũciaragwo tũtakinyanĩirie thikũ. No mwana wothe angĩhutithio mũthia wa nyondo ũguo nĩ athamagia kanua. Na ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno, hũthĩra ĩno nĩgetha wone ũngĩmũ one. No no ndĩreka ngũinamĩrĩra nĩgetha mũroreri one. No noguo Wamba ndĩreka. ũkahutithio ũguo ũcoke Wakahutithia ũcoke. Ĩhĩ, no ĩhĩ, o harĩa ũrĩ ũkahutithia mwana okire ĩ ndũrona ndegire nake. Ĩĩ, wamũrehe na Rĩu guoko. Ndĩramũrehe no ndĩrainamĩrĩra nĩgetha mwĩroreri one ũguo athamia kanua. Wĩra wa nyina nĩ ũndũ ũmwe na wĩ ihenya mũno kũ make sure kana gũtigĩrĩra haha hairũ hothe nĩ haingĩra kanua. No wĩtĩkie? Aca. Nĩma nĩguo. Tondũ rĩrĩ, Reke nguonie. Ta nyondo ĩno rĩ, Ona tiga ĩno. Ĩno nĩ kanua ka mwana nawe. Ĩno yothe, yothe nginya haha haha, yothe yothe. Nĩ kau nĩ ka mũndũ mũgima. One oke ha njagĩrĩire nĩ kuona nona kĩni gĩkĩ gĩkĩnja ĩtagwo fish lip. Nona thamaki ũrĩa ĩkoragwo naho haha rĩ, chin, kĩreru. Kĩreru. Gĩkomeire nyondo na kĩanda. Gatirakĩigua wega mũno. Kwagĩrire na atumia ndĩmwĩre, mũkĩrehe mwana ũyũ harĩ nyondo kana kuonga, mũtikamũrehe ta kũrĩa gwitũ Nyahururu kwĩ heho mũno, ndagoke na mĩrĩngĩti ĩrĩa nyonaga ta ĩtatũ, to mwana akoragwo na nguo ciake nĩma na kaburana na ngũbia na mitten kana tũmĩnyamũ twa moko. Tugaga atĩ mwana ũcio arutwo tauro icio ciothe, oke ahana kĩmũrĩ wa no noguo ahana. No gakorwo nĩ tiga haha haha ũguo gĩthũri-inĩ rĩ, macuka mena gũkũ tondũ ndũrenda kagucie. Tũtirenda rĩrĩ nona macuka macio mothe. Mwana ũcio nĩ akũraihĩrĩria nyondo. Ũkũmuongithĩria ne e handũ ta hau na nĩ ũrenda kuongithia, rĩu ũkũbocwo kũinamĩrĩra na tũtirenda wĩinamĩrĩre. So mũrute macuka, kĩmũrĩ one oke. Ũcoke taurũ ũrĩa kana cuka ũrĩa ũkwendaga kũmũhumbĩra naguo rĩ, kana gataurũ kana kamũrĩngĩti rĩ, ũmũikĩrie. Oh. Rĩu nona no ndũgakĩmũhumbĩre mũno. Na njuge atumia mũtigetigĩre kuongithia. Atumia nyonaga nyonaga Matige mwana kwĩhumbĩra mũno. atĩ atĩ meciragia ta rĩu rĩngĩ no akorwo arĩ matatũ-inĩ kana kanitha-inĩ, eh, arahitha. Nĩ mahithaga na Na rĩu matiagĩrĩire. atumia mahithaga nyondo nĩkĩ? Ona ningĩ Eh, mwana tũrauga ongithia na nĩ wake. Mũhithaga nĩkĩ? Na korwo no ũmere ũguo na maigue, tondũ tũrauga mũtumia wothe woha nda ũkeharĩria kuongithia, kana wĩ matatũ-inĩ, kana wĩ ndege-inĩ, kana wĩ kanitha, nengera mwana irio, tondũ onani ndingĩthi kũrĩra kĩoro, niĩ ndingĩthi kũrĩra bafu, ndingĩrĩa ta wĩhumbĩre na mũrĩngĩti wa Raymond, ũcoke ũrĩe thamaki na ngima ũnjĩre ũrĩa ũkũigua. Ũrĩgacenjania atĩa? Rĩu rĩ, Ũkwambĩrĩria nyondo ĩrĩkũ, ya tuge left nĩ kana ya twoka right? ĩno rĩu no amũnyita ũũ na nĩ auga nĩ aingĩra wega, na twauga lip yake nĩ yoka ũguo, na ĩrĩa yothe harĩa ariora ĩyo yothe ĩkanua thĩiniĩ. No ũngĩkorwo na ariora nene, tũkiuge ĩkinyĩte Tondũ tondũ teyo ta haha nĩ nĩ maumbire Ĩyo ti ya- again, ĩyo nĩ nĩ tuge nyondo- makinyĩte ĩyo nĩ haha nyondo rĩ, nene. tukauga most, tuga most of the ariora, Oh. mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ kũnyita haha hothe. Rĩu karanyita nĩguo Nĩgetha rĩrĩ mũthia ũyũ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ kĩndũ, ũgũkorwo ũbatiĩ gatagatĩ. gũkorwo wĩ gatagatĩ ga kanua. Nĩgetha kuongithia rĩ, mahihinya haha. Rĩu nĩ kana Na kĩni, karahihinya. na kĩni, Hau na nĩho rũrĩmĩ. hau nĩho karakamĩra. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Hau nĩho Haha karakamĩra. nĩho ũhoro ũrĩ, tondũ gũkũ guothe rĩ kũihũire iria, ducts cigoka ciothe mũberethi rĩ. Nĩ ũragateithĩrĩria gũkahihinyĩra. No ũkahihinyĩre, no kangĩingĩra ũguo immediately, brain ya mũtumia yanjagia kũruta iria hau hau, na nĩho andũ maiguaga ta gũcinwo, ta iria rĩikũrũka. Na rĩngĩ gũkũ rĩ, ongorwo ngithie ĩno ĩno nayo ĩkanjia mathĩna, ĩkanjia Rĩu kũheana gũikara ũhoro. ũgĩcenjagia. Ka ka Rĩu tugaga ka atĩrĩrĩ, rĩmwe ũcoke wongithie wokĩra rĩngĩ wongithie ĩyo wongithie ĩngĩ. Nyondo ĩmwe ndagĩka 15 kana kĩbaũ kana 30. Mwana ũcio ũngĩona ndanaigania rĩ, ũmũrute ũmũrute rĩera. Ũkaruta atĩa rĩera? Rĩrĩ ũguo. Kerũke. Karĩo kerũke, kana atumia aingĩ manjũragia gatigũthũka mũnyiginyigi. Na ũcoke Ona no na hĩndĩ ndakanyita. ĩyo no ũrakonia ithe haha. Na kana ũũ. No Ona konia maithe nĩmo tũrenda rũtumũ rwa. mũno oke amũthugue ũũ. Na rĩu rĩ, tugaga mwana ũyũ rĩ, e mũnini rĩ, wona kĩongoro kĩrĩ, ũmũnyitĩrĩre, ũcoke ũthugue mũgongo, ũthugue, ũthugue, ũthugue. Na njuge atĩrĩrĩ, ndũgeterere mwana ũcio erũke hau hau. Gwĩ ciana cikaraga mũno. Rĩu rĩu kwerũka nĩ rĩera. Nĩ rĩera, to kakĩonga nĩ kagucirie karĩera. Na njuge mũtumia, ndũgeterere mwana waku augĩrĩrie ũmũne nyondo, mũtikũiguana. Mwana ũcio ahũta mũno mũno mũno. Nĩ ndagĩka 15 gatikĩongete mũno. Na bado kũrĩ tuonga ona ithaa. Karĩ o hau. Na nĩkĩo rĩrĩ mwauma mawĩra rĩ, athuri moka makoria watinda ũgĩka atĩa, ona ndarĩ arethamba mũtumia ũcio. Arĩa mathiaga mũgũnda ona nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ, arĩa mathiaga kuna ngũ. To karĩ o nyondo-inĩ. Nĩ kongire mũno. No ũngĩona mwana wothe ũronga ithaa rĩmwe, hau hena thĩna. Mwana abatiĩ Mũcenjie. abatiĩ kuonga ndagĩka ndagĩka cigana? 15 kĩbaũ kana 30 nyondo ĩmwe. Na nĩkĩo tũrauga ndagacenjanio, no ũmenye. Aca. Ndũgĩkorwo ũtathomete internet, na nĩguo mũrathoma mũno kũrĩa ng'enda-inĩ. Ũmũthĩ njũkire kĩrathi. Wĩ kĩrathi? Tugaga atĩrĩrĩ, ndũkambe kũmweheria, tondũ he iria rĩtagwo foremilk na hind milk. Niĩ ndiũĩ ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, ndigũkũhenia, no he iria rĩrĩ rĩhana maĩ rĩa mbere, rĩhana ta rĩikĩtio karia haraihu. Itweku. Itweku mũno, na rĩkoragwo rĩ rĩrĩ ma iria rĩna a lot of sugar kana glucose, nĩgetha mwana ũyũ anjia kuonga rĩ, rĩu nĩ agĩa na stamina ya kũnyua iria rĩrĩa rĩngĩ. Rĩkagĩa na mathauthau rĩu. Mathauthau makũrĩrĩ makũrĩa rĩu. Rĩu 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 nĩ rĩkeharĩria. Hĩndĩ rĩu ngĩũka gũkahete mũthia wĩ haha, ũgĩka ũũ ũgĩtaga ithe wa kĩmũrĩ, mũtiraiguana, tondũ nake ithe wa kĩmũrĩ rĩ, ndũkĩmũtũmire mũno ndehera nengererie. Na njuge athuri, wĩra wanyu harĩ kuo mũtumia ũrongithia nĩ kũmahe support, tondũ tugaga ona twĩ association itũ ya Kenya Breastfeeding, tugaga it takes a village to breastfeed, or it takes a village. Village nĩwe na ndagĩtarĩ na ni na mwana. No na no ti gũkũnyitĩra mwana. Ĩhĩ, nĩgetha rĩrĩ ingĩgũtũma rĩ Tiga thubu ndĩrakũrehera. No nona nĩ wandeithia. Oh. Ingĩkorwo ndĩrongithia ĩ, na nĩ nginyitĩte nyondo, ndekĩra mwana. Na nĩ ndĩmĩnyitĩrĩire rĩ, no ũhe irio, no ũnũmie nĩ ũndũ wa wendo. Ndũbatiĩ kũrĩa mbere ya kuongithia. Mathaa magĩkinyanĩra. Ũngĩitĩrĩria mwana thubu. Ĩhĩ, atumia marĩe na manyue makĩongithagia mwana. Ndiragĩciria atĩ warĩa Nona nyondo wongithia ĩno? rĩ, ngakũnyitĩra mwana ũkarĩa ngagũcokeria na nĩ kũrĩ arĩa mena thubu. Ĩyo mathaa macio timo angĩkorwo nĩ thaa 9 na nĩrĩo. Ũcio ũtukũ. Ĩ. Ĩĩ, hau nĩ ũbatiĩ gũteithio. Na njuge atumia tigai kũnyita nyondo ũũ tondũ ũrare nona mĩberethi ya ĩrĩa ngwĩrire. To ngwĩra No kwĩna atumia amĩhihinya. makora magĩkamĩra mwana. Rĩu nĩ ngũkuonia makamaga. Tigai kũnyita ũũ, nyitai ũũ. Rĩu ĩ haha. Ĩkamwo kũraya. Ona ti gũkamwo, rĩu nĩ kwamba kũmũnyitĩra onge, one. Aronga ũũ. Kana ũmũnyitĩre na ĩno guoko gũkũ, one. Ndireka ũũ. Scissor hold. Ndĩreka C hold. Nĩgetha mĩberethi ĩyo rĩ ndikamĩhinge. No rĩu rĩ, karĩkia kũmenya no to ũrĩgĩthambaga ũkĩambĩrĩria Gwĩthamba nĩ ũgwĩthamba no ndũgathugue haha. Ngoraga atumia nginya na kaburaci keho na mbamba. Atumia nĩ batiĩ, koguo mũtumia nĩ abatiĩ kũhura kwa mũhiano nĩ agĩtinda maũndũ-inĩ make. Ona nĩ athithinire, nĩ tuge mũndũ agĩrĩire nĩ rĩrĩ. Akinya mũciĩ eke atĩa? Akinya mũciĩ rĩ, no wĩthambe, na angĩkorwo ndũnethamba ũhihinye iria rĩrĩa ngwĩrire nĩ magic, ũhihinye karia ũhake nyondo. It has micro, antimicrobial nĩ kuga rĩna kũ fight germs ciothe iria. Na nĩkĩo twĩraga mũtumia wĩna kana kena ritho rĩhana ta rĩrauma matongo, hihinya karia kanini ka nyina ĩkĩra. Na mũtigetigĩre iria rĩa mami. Mwana wĩna maũndũ iniũrũ nĩ blocked, karia drop drop. Nĩkuga atĩ ona ũngĩrũmwo nĩ nyoka wethane na mũtumia. A nyoka rĩu ndiũĩ niĩ harĩa njũĩ nĩ o ethanwo nake ũrĩa ũreka atĩ. Gũtuĩka atĩ ũngĩturwo nĩ nyoka mata maingĩ. Atiguĩte ici. Atĩ ethana na mũtumia ũrongithia. Wĩke atĩa? Agwĩkĩre Ũnyue? Agwĩkĩre iria maitho. Ndũraigua ndeto ici? Ai. Ndũraigua? Gũtirĩ nyoka. Ndũraigua Tene ciarĩ kuo kana cia kwanyu rĩu ti itikũraga nyingĩ. mata. Rĩu ambe nĩ gũkorwo ũkĩerũkia kĩmũrĩ one tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ akĩoka. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka harĩ atumia arĩa ũhoro wa gwĩka nĩ gũtwĩra Gũkama. gũkama, gũkama nĩ gwĩkama tiguo? Gwĩkama ona no ũmũkamĩre wĩ mũthuri. Athuri nĩ ma Ĩni. Gwĩtũrĩa atĩa? Ĩtiwe ĩno. Ndirakĩnyua gathubu gakwa. Ũgoka ona ndakuonia ũrĩa gũkomagwo no ũguo. Ndũtauga iria rĩrĩa rĩega. Ũgeka ũguo, ũgeka ũguo, ũgeka Nĩkĩ nyamũ ũguo. irekĩrwo igakama cio nyene? Ciĩkuo no rĩu ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ nako nĩ kũrĩ pump, yes, nĩ kũrĩ rĩrĩ ĩno ya kwĩruta iria, especially andũ a gwitũ na arĩa me macinani rĩ, ti othe mena tũnyamũ tũu ũrenda kuga. Na nĩkĩo ndĩ haha ndĩmarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na pump ya kũruta iria rĩ, nĩ kuga ndũgakame nĩgetha ũtigĩre mwana ũcio iria. Na angĩkorwo nĩ rĩragũtura? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrute. Nĩ ũrute. Tondũ he ũndũ wĩtagwo engorgement. Engorgement nĩ iria kũingĩha thĩinĩ wa nyondo rĩgatuĩka ta ihiga, ũkaigua tarĩ metha ta ĩno. Rĩũmire, rĩũma, rĩoma, rĩkĩire mahiga. Rĩumĩra mũthia ũrĩa? Ĩhĩ, rĩ gũkũ. Rĩ gũkũ, rĩu gũkũ nĩ kwĩhire, nĩ gũtunĩhire, nĩ kũimbire. Na mũtumia atĩ nĩ ararwaraga mastitis. Ĩni, to iria rĩu rĩaikara hau rĩaga kũrutwo. Nĩ tuge kana nĩ kanini gatinanina iria rĩu. Tondũ mwana mũnini, ta reke nguonie kanyamũ njũkire nako haha. Mwana wa gũciarwo abataraga karia kaigana ũũ, 5 mils, gĩciko kĩrĩa kĩnini gĩa cai gĩa gũkoroga cukari, na kĩoro gĩake gĩkoragwo kĩhana ũũ, gĩtagwo meconium. Akĩnina 3 days, 3 to 4 days akoragwo na kĩoro kĩa green, na abataraga about 20 mils, mililita 20 nĩkĩo kĩu. Tume hau akĩnina kiumia arabatara about 40 to 60 mils, na kĩoro gĩake gĩgathiĩ yerũ. Nĩkĩo wona mathiaga kĩoro kĩhana Mũnyonyi rĩ? Mũnyonyi ũkoragwo ũrĩ wa ml cigana? Kũrĩ tofauti, kũrĩ Kamunyonyi normal. Kamunyonyi about 60 mils, 90, 120 makoragwo mekĩrĩte ũguo. No tugaga ndũkambe kũhe mũtumia mwana mũnyonyi tondũ hena na ndagĩtarĩ no wĩtĩkĩranie nani, infection cia gastro. Kũharwo, gũtahĩka, he infection inyitaga ciana. Na especially angĩkorwo theru ti mũigĩrĩrĩku. Atumia nĩ mabatiĩ gũthera? Ĩni. Kaĩ mena gĩko? Aca, nĩ kũrĩ ndũ nĩ ndakwĩra wĩra ũcio. Koronire ũ? Aca, ndauga ndũĩ rĩu ndĩ O tondũ nĩ kumire. Ndũĩ ndĩ mũciari mũkũrũ, koguo no ngorwo ndoria aya rĩu nĩ atheru. Ĩni. Nĩ atheru. Ndona wekĩra nganja tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramarĩrĩria mũno. Na tũkuga ũhoro wĩgiĩ hygiene, no wone ta tũroria tarĩ kĩũria gĩa itherũ ũhoro wĩgiĩ hygiene, noguo wagweta ũhoro wĩgiĩ mwana na tũraikara tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ na COVID. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, reke tũke harĩ rĩrĩ, general health, tondũ maũndũ maya namo maũndũ marĩa tũrenda kwaria ona tũgĩkaga kambĩini gũikara ngĩmũhĩagĩrĩria, maya nĩ maũndũ marĩa tũngĩenda kũigua conversation. Atumia aitũ a Gĩkũyũ nĩ maretĩkĩra kuongithia ciana, mena ũgĩ wa kũigana, universal health care, wakorwo mathibitarĩ maitũ rĩ mena ta rĩu a Susan marera atumia, wakorwo ta dispensary kana gwaku. Reke tuge harĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ kuma rĩrĩa arĩ conceive na nĩ aroka gwaku nĩ ũndũ wa kiriniki rĩ, ta he gaps nĩ kũ gũkũ kũratuĩka atumia matiharĩrĩkĩte, ndoĩ ĩ nyamũ iria cia gũtwekũra iria ndarĩ ĩtagwo atĩa? Njakwa ndĩ mũciari mũkũrũ. Iria cia iria gũtwekera? Ciĩ nduka-inĩ ciĩho, yani harĩ maũndũ macio mothe rĩ, kũbataraga kĩ harĩ mũtumia kũmenya harĩ maũndũ macio mothe? Mũtumia ũyũ, ndagĩtarĩ, no agĩire mwana nĩ mũmũtemire, harĩa angĩ nao njiguaga atĩ mũtemaga atumia ũrĩa gũtagĩrĩire na na mũmatũmaga mũkĩmarumaga, mũrahutia mũno mũkĩmoragia atĩ kaĩ mũtamenyaga. Ũhoro wĩgiĩ cesarean, rĩngĩ mũtumia akorwo nake nĩ athĩnjwo, ndaumaga gũthĩnjwo kana nĩ athĩnjwo ũrĩa gũtagĩrĩire, ta tũcorere ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ wakĩrĩ nginya rũraya, no tũringithanirie kũrĩa US Kalamazoo kũrĩa warĩ na gũkũ na kũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora harĩ universal health care, nĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩra makĩria? Ah, asante sana. I think kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũrore context ya mũtumia na mwana, na akorwo harĩ kĩndũ thirikari ĩgeretie again na Maternal health. Nĩ child mother health nĩ ĩgeretie biũ, tondũ mũtumia kuga atĩ ndarathiĩ clinic ciake tondũ gũtirĩ na clinic nĩ maheni. Ũngĩthiĩ nginya dispensaries ĩyo ĩ hau hanyu, thirikari nĩ ĩrehete indo twĩtaga supplementary, nĩ ĩrehete nurse, nĩ ĩrehete everything itũra-inĩ. So harĩ ĩyo health care, I think thirikari hau nĩ it's a nĩ tuge rĩrĩ, mũtumia rĩ atanoha nda, tũmeraga no nginya manjie gũthiĩ gwĩkwo counseling, tondũ especially mũtumia akĩhika, goal nĩ amenyaga at some point nĩ arĩgĩa nda kana nĩ kaingĩ amwe nĩ makoragwo mabangĩte. However, ĩngĩkĩ happen gakorwo matiũĩ rĩ, as soon as mũtumia amenya nĩ oha nda, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ, especially anjie nyamũ twĩtaga antenatal clinic, na icio nĩ clinic iria ataragwo, ambaga agacekwo, tondũ mwana ũyũ anjirie nda ya nyina, na mwana ũyũ the first day itumbĩ rĩacemania na sperm, hau nĩho mwana anjagia, na harĩa hanene mũno nĩ mĩeri ĩyo 3 ya mbere, tondũ nĩho information ĩrathondekwo, nĩho ciĩga ireanjia. Assuming mũtumia ũyũ ndararĩa wega, assuming mũtumia ũyũ ndarĩ na minerals iria ciagĩrĩirwo ta folic acid, thĩna ũrĩa mũnene kana nĩ aranyua njohi kana nĩ ara nĩ nĩ- nĩ aranyua drugs. Ta njokia rĩrĩ thutha hanini ngĩkĩmarĩrĩria, tiga accident ya mũtino, tũreharĩirie, wathiĩ weekend ũgakora haha maũndũ nĩ mathũkanire kũu. Mũndũ ũrebanga atĩrĩrĩ, the next maybe one month, 2 months or 3 months, atĩ nĩ ngohanda, ta preparation nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gwĩka, the do and don'ts? Preparation hanjie harĩ mũthuri. Mũthuri anjie ensure quality ya sperm, tondũ nake nĩ ara contribute 50%. Okorwo nĩ anyua njohi atige, okorwo nĩ anyua thigara atige, okorwo nĩ anyua drugs atige, anjie kũrĩa healthy fruits, vegetable, proteins, and anjie kũrĩa a minimize indo ici twĩtaga fast food, tondũ sperm kũbomwo nĩ protein na nĩ require a lot of calories. So anjie na kũ exercise, wona anjie gwĩka maũndũ macio. Mũtumia nake on the other side na acekwo na mũthuri anjie acekwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ batiĩ kũrorwo ona sperm ihana atĩa, tondũ ndaiguire kwĩna ingĩ atĩ iracoka na reverse. To nginya I Nĩ think, mĩtwe na I think sperm gũcekwo rĩ, nĩ ambe angĩkorwo nĩ mageretie kahinda karaihu no athiĩ acekwo sperm, no angĩkorwo matigeretie, mũthuri to nginya. Na rĩngĩ anagĩa mwana ũngĩ kana Na rĩngĩ- kana rĩu nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa kũgĩa mwana. Ona rĩrĩa mbere, angĩkorwo matigeretie over a year, mũthuri e sawa. Na mũtumia nake on the other side nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa wega, atige njohi, anjie kũ relax, tondũ ovulation nĩ ĩthũire stress. Mũtumia angĩanjia gũkorwo ena stress, wĩra araruta kĩ, maũndũ marathiĩ atĩa, nĩ hinya kũ conceive na chances ciake gũ conceive nĩ ithũkaga. Number two, anjie onake kũrĩa wega, tondũ ũngĩrora ona ũngĩthiĩ kũndũ ta America, kũrĩa rĩrĩa nyamũ cia gĩthaka imĩtaga rĩrĩa irio ciĩ nyingĩ, na nĩ tondũ irio icio ciĩna calories nyingĩ, ciĩna minerals nyingĩ. Ndũngĩkora ikĩmĩtia atĩ December rĩrĩa snow ĩihũrĩte. Kana rĩu kwĩna COVID. Kana yes, rĩu koguo rĩ akena Koguo kĩrungo rĩrĩa kwĩna irio. Ĩĩ, athiĩ acekwo na athiĩ thibitarĩ. Mũtumia angĩũka auge nĩ enda gũcekwo, of course acekwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, acekwo mathugumo ndagakorwo na infection, tondũ infection cia mathugumo nĩ itũmaga mũtumia agĩe na miscarriage. Acoke anjie gũcekwo kana akĩrĩ na infection. Kwani ũhoro wĩgiĩ STI kana ona UTI? Ona kana UTI. ciothe. Ciothe acekwo, na acoke acekwo kĩndũ gĩgwĩtwo ona kĩrĩa HPS, acekwo kana hihi mũtumia ũyũ rĩ akĩrĩ na rĩngĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ, tondũ angĩkorwo na infection ĩ njĩra ya ũciari no affect mwana, na harĩ ndawa ũtangĩmũhe arĩkia gũ conceive. Acoke mũtumia ũyũ nĩ aceke pap smear. Rĩu gaka nĩ kahinda angĩgĩcekwo mbere ya kũgĩa mwana, tondũ agĩa mwana ndũngĩmũceka mwana na njie kwanjia. Pap smear no ĩkorwo mĩrimũ ĩrĩkũ? Pap smear tũcekaga cervical cancer. HPV. HPV na cervical cancer. Na angĩkorwo na mĩrimũ ta HPV, abnormal pap smear, nĩ eragwo wagĩa nĩ tũgeka angĩkorwo nĩ tũgeka nĩ C-section ĩgekwo, mwana atige gũtinda akĩgerera haha hena mĩrimũ ĩno. Number two, mũtumia ũyũ nĩ aheagwo supplements, tondũ ũrĩa tugire mwana the first 3 months, ona reke tuge ciothe, no the first trimester mwana ũcio nĩ akoragwo akĩ require a lot of minerals, so akaheo supplement ta no aheo Ovacare kana aheo pregnant care kana aheo Ivas kana aheo nyamũ iria ciĩna minerals. Wona monana nature kana Ngai nĩ funny, tondũ mũtumia agĩa nda, at that point mwĩrĩ nĩ wanjia kwĩharĩria. Ũrĩa Susan ekugaga, ũmenye mũtumia wĩna nda no arute iria, no mwĩrĩ ũkoragwo mũharĩrĩirie, tondũ nĩ akoragwo na lactogen, nĩ akoragwo na prolactin na agakorwo nyamũ ĩtagwo progesterone. No tondũ wona mũtumia oha nda, progesterone yake nĩ ĩthiaga igũrũ, ndangĩruta iria, no kĩrĩa ĩkaga mwĩrĩ naguo wanjagia kũhe mwana kĩ information yothe ya mwana. Na ũrĩa mwana arakũra, mwĩrĩ nĩ ũthiaga na mbere na ithuĩ twĩ ta ndagĩtarĩ twamona kĩrĩa twĩkaga, no nginya mũtumia ũyũ kwanja mbere atananjia acekwo thakame kana level nĩ njega, ũmũhe indo ici, to folic acid nĩ kĩndũ very important harĩ DNA material. Aheo icio, encourage kũrĩa healthy, erwo rĩu ti hĩndĩ ya njohi, tondũ ndũrenda mwana ũyũ agaciarwo ena kĩrĩa alcoholic fetal syndrome. Drugs erwo kĩrĩa mũthuri nĩ endaga hindo agokaga, tondũ nĩ enda gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia wĩna nda ndendaga gũkorwo ena stress, tondũ nĩ affect na no cause miscarriage. The other thing nĩ tũroraga mũno mũno mũtumia ũyũ ndagakorwo ena stress ĩroka na mũciĩ ta kũhũrwo, tondũ mwana ũcio angĩgũthwo rĩngĩ, mũtumia agũthwo ũru, mwana ũcio nĩ agĩa na miscarriage as well. Mũtumia ũyũ nĩ especially hĩndĩ ya COVID, nĩ hingo ingĩmera mũtumia wohete nda ahiana mũndũ wĩna cukari, mũndũ ũrathiĩ kimo, ahiana mũndũ wĩna HIV, nĩ immunocompromised. Na kĩrĩa tũmwĩraga nĩ atĩ especially okorwo nĩ tũrarĩria andũ, mũtumia wohete nda atige gũthiaga marua, nyamũ ici ciĩtagwo baby shower rĩu ciambe itiganwo nacio, na especially kwĩna nginya mask. arũme marathiĩ nyamũ icio. Ah, icio nĩ icio ndiciĩ tondũ itikĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ. No akorwo agĩkĩra mask na mũtumia anjia gũthiĩ nĩ tuge nĩ agĩa mwana rĩ, o through rĩ, nĩ tuge nĩ agĩkinya handũ nĩ agĩa mwana, agĩa mwana, atumia aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, na atumia aya nĩ matige gũthiĩ gũcaria kĩrĩra o media-inĩ. So Dr. Google. Cũcũ na nyina Nĩ nĩguo ũmoĩ. information ĩrĩ number one. Mũtumia aciara ũguo Susan ekugaga rĩ, the first hour nĩ akoragwo akĩanjia kũruta iria, na iria rĩrĩa mwĩrĩ nĩ funny No tondũ ta ng'ombe. Mwana ĩni Hau, hau. tũkĩrĩ mammals. Ya mammals. Mwĩrĩ rĩ nĩ funny, tondũ mũtumia agĩa mwana, kĩndũ kĩa mbere nĩguo no produce iria ena nda, no mwĩrĩ ũmwĩra aca, ndangĩ produce. Atĩ mosmos. Progesterone ĩrĩa agĩa mwana nĩ ĩthiraga. Rĩu he hormone igĩrĩ iteithagĩrĩria. Ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga oxytocin, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga prolactin. Icio cioka, mũtumia kĩthana kĩrĩa gĩtagwo gĩthana harĩ ng'ombe-inĩ, ona andũ nĩ tondũ atumia nĩ marĩ na gĩthana kĩu, gĩũkaga ta thikũ cia mbere na nĩ very important. Mwana abatiĩ kuonga gĩthana. Sihi muno muno Mũgwanja. muno. Ta njaũ. Nĩ gĩthana kĩu nĩkĩo most important. Nĩ maũndũ matatũ. One, gĩthana kĩu gĩthiaga kũharĩria nda ya mwana. Oh. Na nĩkĩo ona kĩoro kĩa mbere kĩa mwana gĩtagwo meconium, kĩu kĩirũ nĩ nda yatiga yathambio, yaharĩrio ndeto ĩrĩa ĩgũka. Nĩ gĩkoragwo na nyamũ ciĩtagwo immunoglobulins, na icio ithiaga gũteithĩrĩria nda na kũmĩkũti nĩ ũndũ wa indo iria igũka, to mwana ũyũ ndarĩ arĩa. Na kuma hau mũtumia no aproduce iria, na mũtumia no nginya ongithie iria. Iria rĩa mwana nĩ rĩkoragwo na minerals nyingĩ mũno, vitamins, na andũ aitũ matige kũiga ciana nyũmba ta itĩ kana ta kĩ. Vitamins nĩ ciĩkuo nyingĩ mũno. Vitamin D ĩrĩa iria-inĩ ndĩiganĩte mwana, koguo no nginya mwana arutwo riũa-inĩ, tondũ rĩmwe mathĩna tũranjia kũgĩa mataũni-inĩ mũno gũkĩra icagi-inĩ. Nĩ ikoragwo na immunoglobulins, ici nĩ iria iprotectaga mwana ũyũ. Ndarĩ agĩciarwo ndarĩ na immunity, tondũ aramenyerete ya nyina, araigĩtwo handũ e protected. Koguo iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na information, na iria rĩrĩ ngĩrora mwana mwongithie njamba ya na nĩkĩo wonaga tũtiakororaga tũtiarĩ kĩ. Mwana wongithĩtio, number one, nĩ akoragwo ndagĩaga homa ici cia kawaida, ndarafectagwo nĩ matũ. Mwana wongithĩtio Ndagĩaga njika. Ndũkona ĩĩ. Na mwana wongithĩtio he field, na nĩkĩo ũrona wiki ĩkĩanjia kũigwo rĩu ya breastfeeding. Study ĩrekĩtwo, I think yarĩ either John Hopkins, no nĩ somewhere in US kana New York. Mwaka tũngĩra atumia aitũ mongithie ciana thĩ yothe, mwaka tũra protect ciana 1 mirioni. Kũrĩ ciana ikuaga nyingĩ mũno nĩ kwaga kuongithio, no twanjia kuongithia ciana o mwaka twĩcĩbaga thĩ yothe ciana hakuhĩ 1 mirioni. Number two, harĩ field yarĩ kuo 19, 18th century, 1950s, ĩtagwo epigenetics. Epigenetics yoka nĩ yariganĩire, no tondũ research field nĩ ĩraheirwo mbeca mũno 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 hĩndĩ ya COVID rĩ, nĩ ĩranjirie ĩracoka, na nĩ ĩronania ũndũ ũmwe funny funny enough, nĩ ĩrahingũra another medical field tũtoĩ, such that iria rĩu rĩronekana rĩna kĩndũ gĩtagwo micro RNA. Na micro RNA nĩ atĩ mwana aciarwo, genes iria ima nacio ndũngĩcenjia. Okorwo aciarĩtwo e mũirũ, okorwo aciarĩtwo agĩe cancer, na tondũ hihi family yao nĩ ĩrĩ ĩyo, ndũngĩcenjia. No epigenetics yonekanĩte mwana wongithio, genes iria aragĩa, tũ micro RNA tũu nĩ tũrivacaga mĩrimũ ta cancer, nĩ tũrivacaga mĩrimũ ta diabetes. Ona atumia aya tũrera mongithie rĩ, ona maragĩteithĩka, tondũ mũtumia ũrongithio, menya nĩ reduce cancer yake ya nyondo, nĩ reduce cancer yake ya ovary na uterine, nĩ ikoragwo reducete. Number two, mũtumia ũyũ diabetes, weight management, tondũ iria rĩrĩ nĩ rĩrutaga calories nyingĩ mũno, ciothe Kana nĩkĩo arũme marakĩendwo nao kuonga? Aca, ũcio nĩ ũtũrĩka. I don't think mũndũrũme akĩongire nyina na akĩgĩa micro RNAs icio, akĩgĩire information. Rĩu mũndũ mũgima rĩ, Mara compete na ciana. Mũndũ mũgima ndangĩgĩa icio. Icio cirĩ mwana kuongithia Atĩ rĩtwo exclusively. atĩ bonding, atĩ maburi na nyina na mwana nake. Ũcio nĩ Kwamba ona Jane Karuthi anjĩra atĩ atumia mararigwo nĩ kũ megũthiĩ. Tondũ atĩ nĩ marongwo nĩ ciana na athuri. Rĩu kĩmũndũ ta niĩ kĩna nderu no kĩrenda kuonga iria rĩa mwana, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kwĩna maũndũ mamwe agĩkorwo Tũtige gũcenjia tũgĩcokeria Ũgĩkũyũ. kahinda gatarĩ haraya. Kamawĩra ũgathiĩ. Tũgũcokereria kũringana na ndundu yakwa, kũratuĩka atĩ arũme Agĩkũyũ mationgaga iria rĩa mwana. Ũguo nĩguo ndamenyirio, no ngarika hihi rĩa Brendan, na nĩ gũgũthondekwo task force ya kũherithia andũ. Na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ no ũrĩtwĩra ona ũhoro wĩgiĩ immunization, ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ harĩa ũgũikara ũgĩtũcokagĩria. Wa mbere, kaũndũ kamwe watwĩra nĩ atĩ kwĩharĩria mbere ya kuoha nda nĩ ũndũ wa gũthimwo mĩrimũ. Na itanoka itanacoka kũrĩ Susan, tanjĩra atĩrĩ, no ĩre atumia hĩndĩ ĩno ya COVID mambe matige kũgĩa ciana? Ah, niĩ ndingĩmera ũguo. Ngĩmera ũguo, I don't think Ũkiugire nyamũ cia gĩthaka iciaraga rĩrĩa kwĩna ũingĩ wa irio na nyeki. Ona rĩu hĩndĩ ya COVID kũrĩ ona ũingĩ wa irio. Kĩrĩa ingiuga rĩ nĩ atĩrĩrĩ, one, but especially mũtumia ũrenda wohete nda emenyerere, tondũ mũrimũ ũyũ wa COVID tũtiũĩ, na nĩkĩo ũrona even immunization mũtumia ikĩtio harĩ ciana, harĩa ciana cia 12 years na below itirĩ iretĩkĩrio gũthecwo, mũtumia akaingĩra ho. Kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ one, ũhanda no ũmenye wĩmenyerere, arĩa mũraingĩra nao wĩmenyerere, indo icio baby shower wĩmenyerere, mask ĩkĩrwo, na especially kwĩyoga moko na kwa isolate, number one. Na number two, mũtumia agĩa nda rĩu gaka kahinda ga gũka kũcũgia kũgĩa kũinia mwana, tondũ we mũtumia no ũkorwo na immunity, no mwana ũyũ ndarĩ. Mwana ũyũ angĩhĩtia agĩe na COVID, especially immunity yake nĩ ta hatarĩ. So ningĩ mera gĩa ciana igĩo, I think that's very right. Na mathiĩ No kiriniki. Matuĩke super diligent, angĩkorwo ũrĩa andũ aya angĩ marerwo o mahaicie Ngathĩ. Ona twana tũtũ tũrathiĩ thukuru, to rĩngĩ makĩna twana tũnini magakoragwo makĩiga distance, tondũ no tũkorwo na virus na ndaramenya, na magĩkuhanĩria mask, always ĩkĩra mask, ĩkĩra mask will protect. Okay, kira mask. No rĩtwĩra intimacy ĩrĩcoka. Nguga atĩrĩrĩ, No mbo twĩre benefits cia kuongithia mwana, tondũ kwĩ o ũguo tugire atumia makiuga matikuongithia ciana rĩngĩ, angĩ matirĩ, na nĩ gũtwĩra mũtumia wothe rĩ, kwĩ mũtumia ũciaragwo na ndarĩ iria, kana nĩ behavior ũrĩa ikaraga? Mũtumia wothe tigakorirwo ena ũndũ wa mwanya mũno, like brain surgery ĩkĩtwo na rĩngĩ ĩkĩ affect the, you know, the center ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia ongithie. Atumia angĩ othe nĩ mongithagia. Ũrĩa ũngĩ rĩu tũgiragia kana tũkauga ndakongithie nĩ mũtumia hihi ũrarĩ na rĩngĩ cancer na agĩa mwana na ena chemotherapy. Mũtumia ũrarĩ na HIV nĩ abatiĩ HIV nĩ kuongithia? Tũrongithia exclusively, na tũrauga ciana ciothe cionge 6 months citekũnyua kĩndũ gĩothe, nginya gacũrũ. Onogo mai mathainũ kana maitũ nĩ arauga kana kau ti kararĩra nĩ kũhũta, mwana ndarĩra hĩndĩ ciothe nĩ kũhũta, mwana nĩ Wauga arĩraga. 6 months, tondũ nyonaga Mĩeri maita 6. maingĩ mwana nga ta twĩra atĩrĩrĩ, wauga 6 months tuko? Mĩeri 6, ĩĩ. Non stop. Non stop atekũnyua Ĩ haha kĩndũ ũkoraga kĩngĩ. mũtumia nĩ ararugĩra mwana mũrenge. Ndagĩrĩire mũrenge. Na nĩkĩo ũgoka ciana mĩeri ithũkaga 6. nda? Ĩ, na ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire nda ya mwana ndĩkorwo ĩharĩrĩirio ũhoro wa kũrĩa nginya akinyie mĩeri 6. Ndakambe na ũkamwa. Na wamwanjia tene nĩ ũkuona no ekũrĩo nĩ nda, na nĩcio icio ugire colic na No nĩ ekũgĩa thĩna. No adire mũtumia mũno. Ah, we biũ. Koguo ciana cia gũciarwo citikanyue kĩndũ o gĩothe, nginya ũcũrũ. Ona tũmaĩ. Irenge, ona tũmaĩ. Iria rĩa nyina rĩna maĩ ma kũigana. No nake nyina akũrĩa Nake kĩ? nyina rĩu, reke tũthi harĩ we. Mũtumia wothe ũrongithia, ũndũ wa mbere, Heo mwana ũmũthĩ. Ĩĩ, ũndũ wa mbere, ona ndiambĩte kũmera ũndũ ũngĩ, nyua, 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 na ndirauga njohi, nyua maĩ, nyua gacũrũ. Na tareke ngwete ũhoro wa ũcũrũ na njahĩ, tondũ Agĩkũyũ tũrarie tũkauga Maĩ no atĩ nginya njahĩ makorwo atĩ me mahiũ? To nginya. Nĩ mararu? No marare, na no ũnyue na ta maya tũranyua to quench your thirst, to he maĩ no menya kwĩ mũnyotere ũnyotaga ũkaigua ti wa cai, nĩ wa maĩ, maĩ, maĩ. Rĩu ũngĩreherwo me mahiũ, no tũkiugaga the warmer the better, no ũngĩkĩigua nĩ ũng'arire, tondũ kuongithia ma nĩ wĩra. Reke ngwĩre, atumia makoragwo meyandĩkĩte wĩra, na nĩkĩo tũrenda gũteithio. Mũtumia agĩa mwana nĩ ateithio nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake, nyina wao, mathainũ angĩkorwo nĩ ekuoneka, nĩgetha rĩrĩ ndagĩtarĩ toguo atwĩra rĩ, tũnyihie ũingĩ wa andũ aya maroka gũteithia mũtumia ũyũ. Na kũngĩkĩrehe thĩna ũigue mwana ũcio ndaronga ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ ũgĩire engorgement iria gũkũ nĩ kũgĩire mahiga, kana mastitis. Mastitis rĩu, na ndagĩtarĩ no atwĩre, nĩ infection ya nyondo ĩrĩkũ ĩno, na nĩ thiaga nginya ĩgathĩnjwo ĩkarutwo mahira macio. Rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, iria rĩu rĩ, ũndũ wa mbere, o ũguo ũrongithia mũno noguo iria rĩingĩhaga, tondũ To mwana nĩ atũmire message na mata make auga tũrute iria. Ũndũ wa kerĩ, o ũguo kũruta iria kana ũkũruta na ga pump, arĩa mena bahati ya gũkorwo na pump, kana ũkũruta na guoko. Actually atumia arĩa makamaga na guoko nĩ makoragwo na iria rĩingĩ kũrĩ arĩa marutaga na pump. Ngwĩre nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũra massage. Ũkĩruta rĩ, nĩ ũra massage. No no akamwo Touch. no akamwo nĩ mũndũrũme? Ngwĩre no akamwo, na tũkaga ũguo ũgacokia nyama ĩno na thutha No ũkahihinya. ndauga mũthuriwe. Mũthuriwe no amũteithie kũmũkama. No andũ arĩa mena pump, hena mĩthemba mĩingĩ, he manual na harĩ ĩrĩa ya thitima. Na njĩre Agĩkũyũ aitũ, pump cia thitima itinyuaga thakame. Tondũ ndanathi kuona Agĩkũyũ makanjĩra cita nikausha. Cikoragwo ithondeketwo Ona kĩrĩguo tweragwo atĩ ng'ombe itikamagwo na na Macini. thitima. Na thitima. Atĩ ĩrakamirwo nginya ĩrakamwo thakame. Macini iria cithondekagwo rĩu cia gũ pump citikoragwo na thĩna ũcio. Ciumaga mbia cigana? Kũrĩ cia kuma no one ga pump kega ka thitima rĩ, no one kuma ka 5,000 na kũrĩ ka 50,000. Rĩu waga rĩu No igua ndauga 50,000. Rĩu icio nĩ cia ũ? Agĩkũyũ nĩ marũmire. Nĩ marĩmire makĩendia kahũa. Kũgũra karĩa kũhota. Gwitũ Nyahururu Beniko yaumire. Rĩu Koguo acio nĩ tũkũmera ngiri atĩrĩrĩ, ithano nginya 50,000. Tũkũmera 50,000. Nako gaka ka manyuo no one ka ngiri kuma 1, 2,000. No nĩwona he mũndũ mama mama kaba ona ethe kĩa kũrĩa kũrĩ kwamba gũthiĩ kũgũra ka pump kau. Na Ngai nĩ atũhete moko tũngĩkamĩra mwana ũcio namo Hĩndĩ na twĩke massage. Ũrakama nĩgetha iria rĩu rĩigwo. Kũu no nginya ũkorwo wĩna fridge kana ũraiga kũ? Rĩkũigwo nĩgetha mwana ũcio rĩ safe. Ta rĩu ingĩruta rũcinĩ, nĩ tuge nĩ ndigire kamengere wakwa kana Wanjikũ kana Kĩmũrĩ one mũciĩ na nyuma thiĩ wĩra, no ndigĩre mũirĩtu iria rĩu, kana nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũgũnda ĩto ti andũ othe makĩandĩkĩtwo. Ũkũiga kũ? Ũkorwo na fridge kana No ũkaiga ũkorwo rĩ no rĩtinde haha mathaa mai kamũnyonyi? Ndigũtinda haha mũthenya mũgima. Angĩkorwo ndũrĩ na fridge, no wethe atumia aingĩ ona nĩ moĩ cooler bags, kana kũngĩrema biũ, angĩkorwo na he hĩndĩ maharagĩria ũhoro wa makara kũndũ gũkaheha chako, ũkaitĩrĩria maĩ ũkaiga hau. Kũngĩrema biũ, nĩ wega ũkorwo na ga fridge. No angĩkorwo nĩ gĩcagi ta rĩu, ta reke ngũhe example, atumia aingĩ matibataraga fridge icio. Nĩ nĩkĩ? Tondũ mwana ũcio ena nyina mathaa mothe. Agĩthiĩ mũgũnda, okorwo nĩ agĩkinyire nĩ ahonire kĩronda kana nĩ ahota gũcoka mĩhang'o yake ya o mũthenya, athiaga na mwana ũcio, akamuongithia, akamũiga hau, akarĩma, akamuoya rĩngĩ. Ũhoro ũyũ wa fridge ndĩwonaga gũkũ urban kana gũkũ taũni-inĩ, tondũ kũu nĩkuo andũ marĩthi mawĩra wabici mathaa 8, mathaa 9, nĩ ũtindire nja. Na tũkauga iria rĩu ngwĩre rĩakamwo, ũngĩrĩiga fridge no rĩikare thikũ 4 fridge. No freezer nĩ mahiga rĩu kũrĩa ice, no rĩikare mwaka mũgima. Rĩcokaga kũhiũhio? Ũkũrĩruta freezer-inĩ ĩrĩtirĩ ihiga, ũrĩ wethe kabakũri wĩkĩre maĩ mahehu ma tap kana o maĩ, ũrũgamie iria rĩu. Warĩrũgamia rĩ, breast milk ĩtagwo thawing, ĩthũaga kana ĩtuĩkaga liquid from ice within seconds. Kũrerũka. Kũrerũka. Yarerũka, iria rĩu rĩkĩre harĩa ũrenda kũhera mwana. Mĩnyonyi ti mĩũru, na kũrĩ andũ mahũthagĩra mĩnyonyi. Na no heane example, nĩ tuge ona mũtumia nĩ agĩa mwana na rĩngĩ nĩ etwo nĩ to ti hĩndĩ ciothe kwagĩraga, mwana ũcio ekũnyua nakĩ? Rĩu tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũra mĩnyonyi 100%, no tuge atĩrĩrĩ, no ĩhũthĩke, no ũigĩrĩrĩku wa mĩnyonyi nĩ ũtheru kwanza harĩa kamũnyonyi mũico-inĩ, the teat. Na tuge atĩrĩrĩ, mũtumia wothe ũrongithia, he kĩrĩa agĩrĩire nĩ kũrĩa nĩgetha iria rĩingĩhe. He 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 mũitũra rĩmwe arauga atĩrĩrĩ, ena kesi ya mũtumia aciara akaga iria biũ, gĩtũmi na effects harĩ mwana nĩkĩ? Ũngĩaga iria, ta reke nyambe njokie ũndũ ũmwe. Mũtumia wothe akĩongithia amenyaga atĩa mwana ũcio nĩ arahũna? He maũndũ matatũ. Mwana ũcio arĩkia kuonga, nĩ ũkuona nĩ aiganĩra kana ũkona nĩ erũka na nĩ akoma. Na nĩ ahorera. Ũkahora ona ngati no kongere nyondo-inĩ. No ngeno ndagĩka 20, no ngeno acoke ahorere akome. Ũndũ wa kerĩ, diaper kana nappy ciagĩrĩire nĩ kũheha, ũkamũcenjia maita 6 kana 8 mũthenya. Nakĩo kĩoro rĩ, kĩmwe kana 2 kana 3. Na njĩre andũ, he ciana iciaragwo na ongorwo cironga iria rĩa nyina exclusively, tugaga exclusive breastfeeding, ndaranyua, ndararĩa marenge marĩa ũnjĩrire, ndaranyua gacũrũ karĩa ngwĩrire, na ndaranyua formula. Mwana ũcio no aikare kiumia kĩgima, thikũ 7, atathiĩte bata mũnene na ndarwarĩte nda. So atumia arĩa marongithia no one mwana ũcio ndanathiĩ bata mũnene, no nĩ arathiĩ, nĩ arathuguma. Rĩu twĩ sawa. He kĩũria wanjũria, woria atĩ harĩ atumia matakoragwo na iria. Ndĩmere atĩrĩrĩ, tanjia kũnyua maĩ, tanjia kũnyua hot chocolate, tanjia kũnyua he kĩndũ gĩtagwo Ovaltine kĩendagio supermarket, harĩa hendagio Milo na icio ĩtagwo Ovaltine, na nĩ ĩkoragwo na malt, na andũ matiĩcirie malt nĩ njohi. Ĩna natural malt ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mũtumia athondeke iria. No kũngĩgĩkinya biũ ndarĩ na iria, nĩkĩo gwĩta ithuĩ kana arigiti rĩu a ũhoro wa kuongithia, tũrore gĩtũmi. Nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩamba gwĩka nĩ kũrora gĩtũmi kĩa mũtumia ũcio kwaga iria. Reke tuge rĩrĩ, wĩna kĩmũrĩ wana kĩmũrĩ tu, wĩna mahatha. Yes. Ciana icio ciongithagia atĩa? Ũkũnyita, na nĩ ndigire kĩmũrĩ tu na akorwo e mũthũngũ, ũmũnyitagĩra haha na ũcio ũngĩ haha ũguo. Sorry. Magaitĩka. Rĩu ũramonera haha na haha na ũgacapoti haha, rĩu ũramona othe. Koguo wĩna mũnyanya Ona kana kamwe rĩ, anyitĩrĩre karĩa kangĩ. Ona gakomeire kĩrĩa pillow Kamũirĩtu wa wĩra. kana kataurũ kana kamũrĩngĩti hau, ndarabatara mũndũ ũngĩ. Mũndũ amba harĩa ũrĩbatara mũndũ nĩ rĩrĩ, kana ona ndũgũbatara tondũ no ũgĩkorwo wĩ wiki. Ta rĩu athũngũ nĩ mekoraga marĩ aiki na mongithagia atĩa gũkũ ona twĩna bahati, reke Atĩ ndĩmwĩre. Njogu ndĩyarĩmwo nĩ mĩguongo. Mwana aigagwo hakuhĩ na kĩmũrĩ tu akaigwo hakuhĩ, ũyũ rĩ ũkamũrehe o ũrĩa tugire. No ngithie ũmwe ũmũige woyo ũyũ ũngĩ, kana no nginya Rĩu acetwo hau kana no rĩ. nginya monge hamwe. No ũmarehe rĩ, ĩni monge hamwe, na njĩraga atumia reke monge hamwe nĩgetha rĩrĩ marĩkie hamwe, merũrũke hamwe na makome hamwe. Nawe Tondũ ũkĩhurũke. makorwo na mathaa tofauti, mũthenya waku na ũtukũ nĩ ta ũthiraga ũguo. To kĩmũrĩ wani akĩrĩkia, kĩmũrĩ tu nĩ okĩra. Ũngĩhota kũmekĩra schedule ya kuonga, na tugaga ndũgekĩrĩre mwana mathaa atĩ arĩonga thaa 5, onge anga thaa cigana, tugaga okĩra nĩ onge. So angĩkorwo kĩmũrĩ wani ongire ĩno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ekuonga ĩno. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩgetha stimulation, nĩwona he kana ciana cingĩciarwo na ndagĩtarĩ nĩoĩ ũguo, kamwe gakoragwo ge kanene kangĩ hanini, matikoragwo maiganĩire, maiganaine. So ũyũ onge ĩno nake ũyũ onge ĩno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩmũrĩ wani ũke ĩno, tũkamacenjania. Na ciana icio he kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ matinahũna, kana mũtumia hihi nĩarona ndarĩ na iria rĩa kũigana, one biũ ndarona iria rĩkĩigana. Hau nĩho rĩu tũkagĩra ethe atarani kana mandagĩtarĩ, arorerwo nĩkĩ gĩtũmi kĩa iria rĩu rĩage kũigana, tondũ mwana wothe agĩciarwo na ngwĩrire ona ngorwo nĩ mahatha, iria rĩagĩrĩirwo nĩ kũigana. Na njuge, is there a diet yagĩrĩirwo nĩ kũrĩo mũndũ nĩgetha ũgithie? Aca, rĩa a healthy diet ũguo ndagĩtarĩ atwĩrire woha nda, rĩa healthy diet. Rũcinĩ ũngĩhota kũrokera irio cia mũrara, ona nĩcio njega mũno, gĩtheri, irio natural. Gĩtheri no Tiga ĩni gĩtheri no ũrokere. ĩkorwo na iria. Ĩni. Mũthere. Mũthere, yes. Ta njĩra atĩ andũ a Turkana na kũrĩa. Ũkũruta iria kũ? Ona ndũmũrie kamburani ya ng'ombe ĩkoragwo ĩkĩ kĩrĩ mbembe. Mbembe. Mũcere nĩ ũkoragwo na iria? Mũcere ndũgĩkĩre tũboco na kaboga. Ũcoke wethe irigũ. No, they are very serious. Ĩni. Yarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ Gĩkũyũ-inĩ mekĩraga waru na mũcere na maĩ irebe. Kwanza ndĩwendete. Na rĩu hau nĩ harĩ iria. No no nĩ kwanza Gĩkũyũ tũrĩ ega tondũ twĩkagĩra karati. Koguo wongerere karati. Ongerera karati. Nĩ kwĩkĩra No mathugumo. ũririkane waru na mũcere nĩ type ĩmwe ya irio. So wongerera Waru, karati. karati. Rĩu nĩ ũrĩa ingĩ. Nĩ gũikia tũminji. Ndũgĩikie tũminji na kabo na mboco. Ĩ kanyama gũkũ nĩ gũkũ Oh, mwĩ sawa? Atumia matibatiĩ gũthĩnjĩrwo. Nĩ mathĩnjĩrwo kwanza tugaga then Na gathubu. Tugaga protein iria njega mũno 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 he mwana akĩongithio nĩ animal protein, he itumbĩ, he ini, he nyama, kwa mũndũ nĩ ahote kũringana na tondũ tũrarĩria andũ a kiwango tofauti. Kũngĩrema biũ wone ndũrĩ na nyama ĩyo No rĩ, mwethere tũmahu. Tũmahu nĩ twega, thubu kwanja nĩ mwega biũ andũ manyue. Koguo gathiĩ oxtail. Na andũ macoke ũgĩkũyũ-inĩ. Hĩndĩ mũtumia ũcio Gacũrũ nĩekũrĩa ngwacĩ na ndũma. Ngwacĩ, ndũma, ũcũrũ mũgagatu. Tũrera atumia, rindai ũcũrũ ũgĩkũyũ. No ti ũrĩa wa igata. Ti kũgũra ũyũ mũgagatie supermarket, makoragwo mekĩrĩte igata na rĩoka rĩthũkagĩra mwana nda na nyina akanjia kũruruma nda, kũtunguha. Kũimba. Na kũimba. Na njuge o ũguo ũrongithia mũno noguo ũcokaga pre-pregnancy size. So atumia, mũtiketigĩre kuongithia, tondũ o ũguo ũrongithia noguo kwanjia kũnyiha, noguo nda yaku ĩkũnyi. Aya. Na mũtige kuoha nda, cirohwo na itambaya atĩ nĩgetha inyihe nĩ ũndũ wa shape. Tuge atĩ let's not shame, tigai gũ shame atumia arĩa Mũtumia ũguo marongithia. matigekĩre corset. Kwĩna corset irekĩrwo neke. Ngwĩre, nda ya mũtumia Ngai ũrĩa amĩthondekete no ĩgacoka involution. Ihinda. No ĩgacoka. Ihinda rĩa kinya. Aya. Thank you. Twĩna Susan rĩu kĩmũrĩ, tondũ nĩonga rĩu kĩmũrĩ wambe mũkũmererie. Mwana ũyũ nake kĩmũrĩ, kĩmũrĩ wa nambe na ndamĩthio kwĩna matũra kũrĩa mwena wa Juja matarĩ na thitima, mena Kenyatta Road, mena kũrĩa Hard Rock, mena gwĩciria KU Boma na case gũthiĩ ũguo gũthiĩ nginya Escorts kuma ira atĩ gũtikoretwo kwĩna thitima. Koguo Njenga wa Kenya Power na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩra radio, ngwĩciria nĩ wabici ya Thĩka ũhoro wĩgiĩ thitima mũkĩrore na harĩa Juja substation. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, rĩu gakĩmũrĩ gaka immunization uge tondũ nĩ kahũna nĩ konga na ũtũnyitithanie hamwe rĩu mũciari ũyũ nĩambĩrĩria gũthiĩ kiriniki, kĩmũrĩ gegwĩkwo immunization atĩa, na mũtumia ũyũ nake arĩambĩrĩria atĩa rĩu nake, tondũ nake thaa ikũ nĩwakiuga atĩ ndwarenda kwandĩka mawatho? Mũtumia nake ekwambĩrĩria kũmenya atĩa rĩu ũhoro wa kũbanga ũciari? Ito maũndũ maya mothe rĩu marokanĩrio hena kamũrĩ nĩ aragĩgatwara njanjo, na gagĩthimagwo weight na kĩ, egũtukania atĩa maũndũ maya mothe, ũhoro wĩgiĩ COVID, ũhoro wĩgiĩ ta njigua kwĩna cukari rĩngĩ ũnyitaga atumia, maheo rĩu ũgakora atĩ nĩ ũragũrũka mũno, hihi hypertension yarĩ na condition, maũndũ macio mothe ta tũrigicĩrie mũtumia ũyũ, tondũ twenda kũ encourage mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana, nĩ wega atumia magathiĩ thibitarĩ. Absolutely. Eh. Ah, kĩrĩa kĩa mũno na nyambe again, ũndũ ũngĩ thirikari ĩkĩte, immunization nĩ bure. Koguo tũrabatara mbia. Ũgũthiĩ itũ gũtirĩ handũ hothe mwana angĩciarĩrwo nĩ kũrĩ immunization, na ĩtigĩre thirikari ya Kenya hau nĩ harehagwo immunization icio. So mwana, kũndũ guothe mwana araciarĩrwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na immunization. Aciarwo ataimĩte thibitarĩ no nginya aheo oral polio. Na one thing, kĩndũ kĩrĩa ingĩ encourage andũ aitũ na kĩrĩa njokagĩria ngatho wa maitũ, mami na atumia a rika rĩu, nĩ atĩ nĩ ma encourage na nĩ ma embrace mũthũngũ arehe ũhoro wa immunization, na nĩkĩo wona mĩrimũ mĩingĩ nĩ yathirire na ĩrĩa ĩtathirĩte nĩ ya suppressirwo biũ, tondũ nĩ matũheire. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩhe mwana ũyũ ta indo igĩrĩ: one, breastfeeding, ũmũhe iria, na ũmũhe njanjo ũrĩa kwagĩrĩire. So aheo ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ athecagwo nyamũ ĩtagwo BCG. Na kĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ mwana aciarwo wiki ya mbere, na cio nĩ egũkwĩra nĩ atĩ weight kana ũritũ no anjaga ũgathiĩ thĩ, tondũ ũmenye digestive system kana nda ĩno yake ndĩrĩ ĩramenyera ũhoro wa kũrĩa na gũthĩa, na ndagĩrĩirwo nĩ kũ drop makĩria ya 7 to 10% yake. So angĩkorwo aciarwo wa kiro 4, ndagate ndagakĩthiĩ makĩria ya kĩndũ nuthu kiro kũgũithia hanini, no nĩ acingainaga o ũrĩa arathiĩ. So mũtumia discharge rĩ, nĩ eragwo maũndũ merĩ: one, mwana ũyũ angĩaga kuonga, mwana ũyũ angĩrĩra mũno, mwana ũyũ angĩkorwo nda ihe kaũndũ ũtarenda, ũcoke thibitarĩ. A good example, ciana ciaciarwo rĩmwe nĩ igĩaga na nyamũ ĩtagwo jaundice, tondũ mwĩrĩ ndũrĩ ũramenya kũ process nyamũ twĩtaga bilirubin. Na kaingĩ ĩno no ĩkorwo ĩ physiological, harĩa thibitarĩ ĩngĩona na ĩmwĩre we wathiĩ mũciĩ rĩ, thiĩ ũmũige riũa-inĩ ndagĩka 20, ũkamũthengia atarĩ nguo. Number 2, kana erwo akome thibitarĩ ekwo kĩndũ twĩtaga phototherapy. Hau nĩ harĩa mwana ekĩragwo UV radiation ray-inĩ, akageria gũteithĩrĩrio ũhoro ũcio wa jaundice ĩthire. Mwana angĩkorwo ndarĩ na thĩna, twĩraga mũtumia arĩkia kũgĩa mwana nĩ ti unusual nĩ ekuona thakame ĩrauma njĩra ya ũciari, na acoke nĩ ahota kuona thakame ĩyo yanjia gũtanika, ĩthiĩ yellowish, ĩthiĩ ĩthirĩte within 3 4 weeks, nĩ gũkorwo ĩthirĩte. Koguo within how many months? Within 3 weeks or so nĩ yanjagia gũka. Either kana nĩ normal kana nĩ gũthĩnjwo. Ĩĩ, ĩyo nĩ ũka ĩthirĩrĩire. Na wega wa kuongithia mwana nĩ atĩ bleeding nĩ ĩthiraga tene mũtumia, nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa tugire ĩtagwo oxytocin, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria nyondo ihote gũ squeeze iria. Number 2 nĩ Tondũ ĩyo njogu nĩ ndute? Mũtumia either C-section By the way, kana delivery kĩrĩa- ĩyo nyene. Njogu yumaga na yume yothe, na ĩrorwo na ĩtarwo mĩkiha na ensure hatirĩ kĩndũ gĩatigara, membrane ĩrĩa ĩnyitithanagia njogu na kĩ. Kũngĩoneka nĩ abatiĩ Acokaga ĩgatherio, nĩ gũtherio ĩtheragio, no nginya kaba bleed na ĩkwo manyu ĩrĩa yatherio biũ nda, tondũ ĩngĩ retain product of conception nĩ ũgwati mũnene mũno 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 harĩ mũtumia. Mũtumia ũyũ nĩ eragwo wiki ĩmwe acoke, na wiki ĩmwe tũrenda kuona ahiana atĩa, mwana ahiana atĩa, na eragwo akiuma thibitarĩ matikonane kĩmwĩrĩ. No tuge 6 to 8 weeks, nginya up to about mĩeri 2. Tondũ ndĩrorio ũria ndagĩtarĩ, mũndũ mabatiĩ kuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri thutha wa ihinda rĩigana atĩa arĩkia kũheo mwana? Tugaga kĩndũ wiki 8-inĩ hau, wiki 6. Brenda, nĩ megweterera No kweli? nginya meterere, tondũ rĩrĩ nĩ angĩmenya harĩa mũtumia ũyũ akĩrĩire na mwana akĩrĩ oho na rita rĩrĩ mwana Ekweterera akĩrĩ- thĩna. Ĩĩ, no agĩũka wiki 6 nĩ aheagwo njanjo. Mwana no nginya agacoka kũheo njanjo ciĩtagwo BCG na ingĩ ya hepatitis na kĩ. Agĩũka hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ aikaragio thĩ nake akorio, "Mam, kũhiana atĩa? Nĩ ũraigua ruo? Mwana nĩ aronga wega? Nĩ ũra discharge kana kũ bleed? Family planning ũkwenda twĩke atĩa?" Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu no manjie kwandĩka maũndũ. Rĩu ekĩrwo gĩkwĩro. Hau nĩ maikaraga thĩ makaria, na kaingĩ nĩ harĩ pills angĩnyua, na pills ici angĩheo ta microroot, kĩrĩa ciĩkaga ithiaga, no nginya ũkorwo wĩ very careful, tondũ ũngĩmũhe estrogen nĩ reducaga iria rĩrĩ rĩa mwana. Ta njate ũtanathiĩ, koguo auga atĩ rĩu immunization yambirie mweri-inĩ wa gatandatũ? Aciarwo hau mũthenya wa Nyamba mbere athecwo. immunization Rĩu mũthenya ũcio gathecagwo kĩ? Ĩyo nĩ Kĩmũrĩ wa heagwo- gwatheca kĩ? Nĩ gũkundio, nĩ akundagio. Gũkundio andũ ĩ? Polio. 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 Ĩĩ. Na ĩrĩkũ ĩngĩ? Na BCG nĩ ĩthecagwo. O mũthenya ũcio? No athecwo. Egũthecerwo kuma na guo kanini? Ĩciaro gũkũ akĩrĩ gũkũ kĩrĩ nyama kwanja hĩndĩ ĩyo tiguo wega na mwana aciarwo Mweri wa ũguo rĩ, gatandatũ? Aciarwo ũguo nĩ athecagwo cindano ĩngĩ, na aciari matiga confuse, ya vitamin K. Oh. Ĩĩ, tondũ wa clotting factors ciake itirĩ iroka ma iria rĩrĩa rĩa nyondo tugire no rĩo rĩrĩrehe maũndũ maya. So kahinda kau rĩu agĩũka rĩ, nĩ egũka agĩũkaga kiriniki, madamu hau nĩ aherwo family planning wiki ya gatandatũ, no nginya ndagathiĩ pharmacy, athiĩ thibitarĩ ĩyo nĩguo mamenye nĩ arongithia. Hĩndĩ ĩyo angĩkorwo ndarĩ na thĩna, mweri nĩ egũthiĩ rĩu akĩheagwo njanjo ciake kũringana na schedule ĩrĩa thirikari ya Kenya Ekunyua mbũrũgũtũ ĩgĩcete. kana nĩ cindano kana nĩ kwĩrwo Cindano. gwĩkĩrwo? Cindano. Mwana ndaheagwo mbũrũgũtũ, mwana ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua Ndauga kĩndũ. Ndauga mũtu family planning O family ya planning the no mother. aheo, no aheo kĩndũ gĩkĩ tũgwĩtwo mbũrũgũtũ. Angĩkorwo nĩ ahonete koiro, no ĩkĩrwo at some point, no marĩrĩrie ũhoro wa depo. No koiro wacoka kũrĩa kũraumirwo rĩngĩ ma? Rĩu no eterere, nĩkĩo tũraiga rĩrĩ mũtumia akorwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩkĩo tuge Aya Brenda nĩ matangĩeterera mwaka mũtumia agĩcokera kwagĩrĩ. Angĩkorwo no mahĩtie, no ũmenye rĩu kĩrĩa kĩragiria nĩ atĩrĩrĩ, he thĩna na atumia aingĩ nyonete, especially ya depression after mũtumia agĩa mwana. Nĩ akoragwo very sensitive mĩeri ĩyo 6, to tugire kwanza mũtumia akĩongithia hormone ĩrĩa prolactin ĩmũteithagĩrĩria arute iria nĩ ĩgiragĩrĩria ndaga conceive na ovulation ndĩga happen. Nĩkĩo wonaga nĩ hinya, ti kuga atĩ ndangĩgĩa, no nĩ hinya kũgĩa nda, especially the first 6 months ĩrĩa no kuongithia tu arongithia. Number 2, ũngĩanjia kũ Hiana ta wa isolate mutumia ũyũ agĩa mwana ũguo, hormones ciake nĩ unstable, na rĩu wanjia hota gũtũma mũtumia wanjie kũgĩa na depression, na nĩ njũru mũno. Na ũmenye a healthy man, it's a healthy baby. A happy man, it's a happy baby. So wanjia kwanjia kũmũ isolate, wĩre mũthuri mwaka ũmwore, then what's gonna happen, mũtumia gũtigwo e woiki, na anjia gũtigwo woiki, maũndũ nĩ mekwanjia kũ happen. Mborũgame oro hau ĩ nake ũyũ gĩcamba gĩokire gĩkĩruta wĩra na gĩkĩũra, tũgwĩka atĩa nakĩo? Tĩ wĩra wakĩo warĩ o wĩra ũmwe, gĩcoka gĩkĩũra. Ndeto icio nacio ikĩhana atĩa? Tũkwamba gũikĩria twĩna Susan Mũrĩithi na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa gũkũngũĩra harĩ ũhoro wa kũramata ciana iria tũragĩa na ũrĩa irĩgĩtuĩka andũ arĩa marĩthiĩ. Ndagĩtarĩ no rĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ genetic mapping, ũhoro wĩgiĩ genealogy, na gũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wĩgiĩ COVID-19 tũkĩgĩra ciana mahinda-inĩ maya. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria na rĩu nĩ ikereka rĩa mũico, experiences ta rĩu, tondũ no waria waria ũhoro wa kĩmũrĩ, no uga wĩna ciana ithatũ. Nduĩke personal hanini. Ĩĩ, ingĩra. Tondũ ũcemanagia na atumia rĩ, experiences cia mwana waku wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ nĩ itiganaga. Mwana we mwene nĩ okaga ehana? Ĩĩ, o mwana na thabarĩ yake, o kuoha nda na thabarĩ yake. Ndagĩa wa mbere wa njikũ, tiyo wahanire ngure na tiyo wahanire kamengere, tũmahũthĩre ũguo. Niĩ ndagĩa mwana wakwa wa mbere wa njikũ rĩ, niĩ ndagĩire na ikereka rĩa nyondo, na ndathiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ nderirwo, "We ndũrĩ ndagĩtarĩ na woka na ikereka rĩa nyondo." Njĩre andũ othe nginya arigitani, ũngĩgĩa na thĩna, a challenge ya breastfeeding, don't shy off, tiga gwĩtigĩra kũũria ũteithio. Na nĩkĩa Susan mathomeire ũhoro wa kuongithia nĩgetha mamũteithie ũhoro wa kuongithia. He ciana irũmaga nyondo, na challenge ya mbere nyonaga atumia makĩ ĩ magĩtũhũrĩra mũno nĩ ũhoro wa the nipple, ikereka kana kura thakame. Kũrĩ ciuraga thakame, na thakame ĩyo no ĩrĩ digest na yume na kĩoro. Ũndũ ũngĩ nyonaga nĩ atumia kwaga iria, na mũtumia angĩkorwo atarĩ na iria, nĩ tũroraga nĩkĩ, o ũrĩa njugire hau kabere, na he indo iria rĩu tũngĩmũrecommendera angĩtũhũrĩra thimũ agerie. Ona thibitarĩ nĩ mageragia kũmũteithĩrĩria. Ũndũ wa gatatũ, mwana nĩ onge nĩ onge nĩ onge, na ndagĩtarĩ nĩ agweta ũndũ ũmwe: mwana aciarwo nĩ ambaga gũte 10% ya weight. Kuma hau, in 2 weeks, wiki 2 igĩthira, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokia birth weight. Oguo aciarĩtwo wa kiro 3 wa njikũ, acokie kiro 3 wiki 2 igĩthira. Kuma hau, every day agĩrĩirwo nĩ koguo kwa kamũrĩ gaciarwo nĩ gegũte kiro? Kambaga gũte 10%, so ongorwo kauma kauma tarĩngĩ kiro 4.5. Rĩu 450 grams. Kana ũcio nĩ 10% is 450 grams, weherie he 45. Oh. Agoka 42. Ah, koguo ti kĩndũ kĩnene. Kinene, no rĩu Oh, nĩ 10%, not 10. 10% of the birth weight. To gĩko kĩrĩa Ona ekũmeretie kwĩ rĩ tũciaragwo na kiro 1 na kĩndũ. Na no karĩte. Na gagatuĩka mũndũ. Ĩni na nĩ mũtongoria na nĩwe leader of tomorrow. Igũrũ ciumaga kũraihu. Macoke tugaga harĩ mweri mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ongereire gramu 600 nginya kiro 1. Koguo ũngĩthiĩ kiriniki ũmũthĩ, ũcoke mweri ũmwe, na ndagĩtarĩ nĩguo mekaga, makũheaga kiriniki o mweri o mweri o mweri, akĩheo njanjo nĩ athimagwo kiro, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ongereire gramu 600 kana kiro 1. Magĩkinya 6 months, they double their weight. Ongorwo uma kiro 4 agĩciarwo, agoka 8 kg, na by one year they triple their weight. Ndikana hau na andũ nĩ mekũririkana, ongorwo arĩ kiro 4 times 3, agoka 12 kgs. Na ũndũ ũngĩ wa bata, njuge don't suffer, tondũ he hormone ndagĩtarĩ augire na yoka mwana akĩonga, happy hormone oxytocin, he ĩngĩ ya prolactin ĩheaga andũ meta, tondũ andũ nĩ maragĩthoma Mr. Google. Dr. Google. Ĩtagwo the baby blues. Mũtumia ũcio ũkona ararĩha nĩ ararĩra na ndũmũhĩtĩirie, wagĩrĩirwo nĩ ũmwerewe nĩ hormones iria ciĩ thĩinĩ wake, kana ũkore mũtumia ti mũkenu. Na nĩ aheirwo mwana. Njoke njĩre atumia na bũrũri mũgima, he maũndũ matatũ andũ moragio. Wagĩa mwana ũragio kĩũria kĩa mbere, waheo normal kana cesarean? Wauga waheo normal, andũ aingĩ nĩ mathiaga kwenda gũkwenda mũno kana kuona ta wĩ njamba ya ũtumia. Nĩwona ta wahotana mũno kũrĩ ũrĩa ũthĩnjirwo. Na ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria wega, atwĩra mũtumia agĩthiĩ gũthĩnjwo no nginya hakorwo hena gĩtũmi. Na kũrĩ iria nginya ciĩtagwo emergency cesarean. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩa ndagĩtarĩ ona, a Doctor Ng'ayo, kĩatũma mathiĩ cesarean. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ahũragĩrwo thimũ akorio nĩ kiro cigana. Reke ngwĩre, wauga kiro igĩrĩ, ũkaigua ai, korarutire wĩra wa tũhũ atĩa. No ũngiuga kiro inya, ah, Mũndũ ararutire njamba ũcio. ah, tiga. Ũndũ wa gatatũ moragia, nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Nĩkĩ gĩgũtũma tũkenerere tũhĩĩ mũno kwĩ tũirĩtu? Kana tũkenerere Ona tũirĩtu? ũtuĩke ona inyuĩ mũtiraigania atĩ ũkinyĩrire ciana. No nĩ athuri maratwĩra atĩrĩrĩ, ũtagĩte baba witũ ndũrĩ ũramwĩta, anga ũyũ wakwa ndũrĩ ũramwĩta, ũgĩe mami. Kwanza Agĩkũyũ twĩna thĩna ũcio mũno. Ũgĩe maitũ na baba ũcoke ũtue. Kau kangĩ gatikoragwo na thĩna. No twa mbere twĩrĩ, Agĩkũyũ aingĩ marenda kahĩĩ, kairĩtu. Na kwanza ũngĩgĩa kahĩĩ, makenaga. Ona nĩ ũkũcũgĩrio mwana ũcio wega mũno. No ũngĩgĩa kairĩtu, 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 ai, na ndona atumia nginya matara marathiĩ na mbere kũgĩa ciana. Ti atĩ mena ũhoti kana nĩ wendi. No nĩ gũkinyĩra. Makinyĩrĩte kahĩĩ kana makinyĩrĩte kairĩtu. Nake Ngai rĩ, akongerera kairĩtu kana kahĩĩ. Tũrĩa gĩkĩ nĩguo njoke thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa ndia. Ta tũrĩrie ndagĩtarĩ acio atĩrĩrĩ, twacoka mawĩra-inĩ rĩ, tũmahe iria na ũcũrũ? Reke tũ assume hihi mũtumia nĩ arenda gũcoka mawĩra-inĩ mĩhang'o-inĩ yake mĩeri ĩtandatũ ĩrĩa ĩtanathira. Nĩ abatiĩ kana angĩcoka mbere? Ũcio taguo marageria kũria. Ĩĩ, Batiĩ ona kũmũhe atumia ũcũrũ na aingĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũheana ũcũrũ, breast milk. Na nĩkĩo tũrauga nginya 1st August to 7th August nĩ kũ Rĩrĩ rĩtagwo nani? Ona rĩu tũtirenda. Rĩrĩ rĩo hĩndĩ. Tigana na rĩu. Kwanza rĩu ithuĩ tũti advocate-aga atangĩkorwo mũtumia nĩ nĩetirwo. Iria maria macio makoragwo maumĩte kũ? Tigũgĩthondekwo na magĩũkĩte rĩu maingĩ na marathondekwo mangĩ magathũkĩra ciana na colic ona yanjagia rĩu formula-inĩ icio. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta Kenya Association for Breastfeeding na ndagĩtarĩ ta ũyũ na ndagĩtarĩ arĩa angĩ tũramba kuga ciana cionge iria rĩa nyina, na ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩirie wega rĩu nĩrĩo rĩna immunity ya mwana, tiga angĩkorwo hena medical reasons iria ciagĩrĩire na ndagĩtarĩ agathũrima akona biũ, kana angĩkorwo mũtumia nĩ athenga atiga mwana, hĩndĩ ĩyo no akĩheo formula ĩ handũ ha gũkĩrĩa kũnyua ũcũrũ kana marenge. Na njokerie wandia ngwĩre atĩrĩrĩ, atumia arĩa rĩu working mothers, nĩ tuge no wĩ wabici handũ na nĩ waheo 3 months maternity leave na nĩ ciathira, nĩkĩo tugire wanjie gũkama iria, ona tũrauga wambie gũkama tene mwana atanoka. Ũngĩhota Mĩeri ĩtatũ nĩwona ta ĩrĩ mĩiganu kana ti yongererwo nginya mĩiganu? mĩeri ĩtandatũ? Ithuĩ ona tũra advocate na tũka fight for 6 months of maternity leave. Na paternity leave ndiũĩ, ndiũĩ ũrĩa ũkuona athuri nĩ maikaragia atumia acio ĩkorwo nĩ maikaraga kana mathiaga ngaraji. No Maikaraga kũ? No mũthuri atakĩrĩ na nyondo ya No nĩ maheagwo paternity leave na ĩkandĩkwo paternity nĩgetha ũthiĩ ũteithie. Ĩti akorwo akĩmũthĩnjĩra na akĩmũthondekera na akĩmũbĩrĩra thubu. O ti hĩndĩ ya gũthiĩ ĩtagwo atĩa? Ndũĩ rĩu acio ũrauria arĩa marĩ thĩinĩ wa union aingĩ gũkũ icamba ciarutirwo na ikĩora. Mũtumia agĩtigwo nao. Koguo ekũihũria Na nĩkĩo rĩu paternity mahetwo Njoki wa Wangũi. Ekũihũria paternity ĩrĩkũ atakĩrĩ ho? Gwĩciria maya nĩ maũndũ Mũtumia tũragĩrĩria wiki. Ta Gĩkũyũ. Reke tũkĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ tũragĩthiĩ o tũgĩtirihaga. Ũtwĩre maũndũ marĩa tugaga atĩ rĩu harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa rĩu family ĩyothe harĩa rĩu tũkwaria as a unit now. Rĩu twĩna mũtumia, twĩna mũthuri, twĩna mũtumia na kwĩna ciana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ lifestyle, mĩrĩre na kĩ, harĩ maũndũ maya mothe, kwĩna kana ke mũciĩ, rĩu ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩa? Nyambe njuge especially harĩ harĩ kuongithia. One, mwana ũcio ongithio tondũ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana icio ũragĩa, either ũraciara ciana ũcihe cukari, mũrimũ wa cukari, ũcihe cancer, ũcihe mũrimũ wa pressure, ũcihe Maũndũ mĩrimũ mĩrimũ mĩingĩ yumaga na nyina kana na ithe, na so mwana ũyũ ũronga, weight nĩ controlĩkaga. Mwana ũyũ ũronga nĩ akoragwo na ũgima mwega mũno wa meciria. Mwana ũyũ ũronga nĩ akoragwo akĩ protectwo harĩ mĩrimũ ĩrĩa tugire ya cancer na cukari na kĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, research ĩrĩa yonekanĩte yonete angĩoya information ĩyo atukanie genetic na epigenetic, mwana ũcio nĩ aproperaga information ĩyo nginya generation 3 nginya 4. Na so health yanjagia haha harĩ mwana. Health actually yanjagia harĩ mwana Njumaguo atanaciarwo. Ikũrĩro na ikũrĩro. Ĩĩ. Na so kĩrĩa ingiuga, mwana ũyũ aciarwo, mwana akoragwo na blank template. Ya mwana ĩkoragwo atĩ ndarĩ kĩndũ oĩ. So mwana ũyũ aciarwo nyũmba ĩna wendo, nyũmba maronania as a unit, twana tũrĩa tũnene twĩkuo. Na by the way, tene tweragwo mwana athiĩ kũgũrwo. We never knew. These days mwana na ciana ici iraciarwo thikũ ici nĩ ciana ciĩ maũndũ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũinformwo mwana atanaciarwo, ciharĩrio he mwana ũroka, cicoke mwana aciarwo citeithĩrĩrie nyina. Na that way mwana ũyũ ũraciarwo nĩ aingĩraga akonekana nĩ part ya union ĩyo ĩ family. Kũrĩa gũtirĩ mwana ũciaragwo ĩ hambaga ĩcamaga atĩa, gũtirĩ mwana ũciaragwo ĩ pizza ĩhambaga kana thwiti ĩcamaga atĩa. Mũciari, ithe na nyina equally, nĩo mena responsibility ya gũcagũra nĩkĩ mwana ũyũ egwĩka atĩa. Ũngĩthiĩ kũndũ ta US, ciana ciheagwo cai kana coffee ciĩ teenage. Ciana itiheagwo soda atĩ kana thwiti ciĩ nini. Na through that mwana ũyũ nĩ akũraga atamenyerete indo icio. No wanjia kũmũmenyeria tene, nĩ ekuona mwana ũyũ nginya health yake ĩgĩthũka, weight yake ĩgĩthũka, magego make magĩthũka, especially nĩ ũndũ wa indo wa thwiti icio. So no nginya breastfeeding is exclusively mĩeri 6, ndakaheo maĩ to maĩ nĩ thumu harĩ arĩtiga ciana. Arĩtiga kuongithio, tondũ hena ũngĩ ũranjĩra atĩ gake no arongithia na kena mĩaka. Wona akinya mĩeri 6 rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ atukanagĩrio iria na nĩ atukanagĩrio irio iria arakĩninwo kũringana na No ũrĩa agatiga abarĩrĩria. kuongithio rĩ? Nĩ mathiaga up to about mĩaka 2, but mwana about 1.5 years, angĩkorwo schedule ya mũtumia na kĩ nĩ no atigithio. No kĩrĩa gĩteithagĩrĩria after mwaka 1 nĩ bonding, nĩ bonding, to mwana ũcio immunity yake nĩ ĩkinyĩte, nĩ immunizĩtwo kaingĩ. Rĩu mwana ũyũ kĩrĩa ekaga nĩ bonding ya nyina, tondũ ũrugarĩ ũcio nakĩona mwana aciarwo ũguo aigagĩrĩrwo nda-inĩ ya nyina, to that skin contact no nginya mwana ũcio anjie kũgĩa. Na tena the other thing, family as a unit nĩ kwenda kũmenya mwana ũyũ arutwo nja, tugire aciarwo ũguo, na mwana anjia ũrĩa arakũra atige kũigwo nyũmba ta pet, anjagie kũrutwo nja, amenyere environment ĩno, anjie kũhĩanĩka riũa controllably, na irio iria especially araheo. Ti mwana wa mwaka 1 ũkona nĩ aheirwo soda, ũkona mwana ũtakinyĩtie mwaka 1 nĩ aheirwo ũkĩ. Mwana ũyũ nda yake up to about a year ndĩhotaga gũkorwo ĩkĩ process information, na nĩkĩonaga ndanjĩra kũmagira manjia kũginwo kuma iria rĩa nyina. Harĩ na kĩũria kĩngĩ kĩroka atĩ mwana wakwa nĩ wa mĩaka 5, no kĩoro gĩake kĩroneka ta kĩro ta aromĩrwo, na rĩmwe gĩkoneka kĩna thakame onakorwo nĩ aronga biũ. Mĩaka 5? No mĩeri 5. Mĩeri 5 agacoka been treated, but thakame ikaraga ĩkĩriapiaga. Nĩ kuga atĩ Mĩeri 5 rĩ, mwaka kĩrĩa kĩa mbere twambaga kuona cianĩgire mwana ũra breastfeed already aheagwo irio process nĩ nyina, koguo no anine nginya thikũ 3, thikũ 5, 7 atarĩ arathiĩ kĩoro, na that nĩ normal. However, mwana angĩkorwo nĩ araturwo nĩ nda, mwana angĩkorwo agĩthiĩ kĩoro nĩ arakihĩra mũno, kana nĩ aranjia gũkorwo na thakame, hau nĩ thĩna. Na kĩrĩa mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, number one, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo mbica ta ultrasound ya nda. It is most likely nĩ ũndũ wa gũkorwo omĩirwo ũguo kĩoro kĩroka gĩetũrĩte njĩra ĩyo ya kĩoro. Na ekwenda okorwo nĩ ndayonekana ndĩrĩ na thĩna, indo ta interception kana thĩna ũngĩ, ũkorwo rĩngĩ ena thĩna wa mũtura, then no arĩ nyina no athomithie ũhoro wa junior suppository, no abundithie okorwo mĩeri 5. Question is, no iria aranyua tu na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua iria, tondũ no ũkorwo hihi nĩ maranjia kũmũhe indo ingĩ na nda ĩno yake ĩkaremwo nĩ gũthĩa. Indo icio araheo na macoke mathiĩ o hau ahereirwo mwana nĩ agĩrĩirwo, angĩkorwo matikũhota, atũmwo he pediatrician, ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa ciana, tondũ kiriniki ciothe no ikorwo itarĩ na pediatrician, no specialty needed mekuo Kenya. Koguo athiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ. No gũkorwo kwĩna specialist tũrabatarania. Methe Na pediatrician. Angĩkorwo nĩ awinĩte nĩ tene, tondũ mĩeri 6 nĩho tugaga weaning yanjĩrie hau. Koguo mwana ongithio exclusively ũguo nĩ Kĩndũ kuga mĩaka hatirĩ 2. Kĩndũ kĩngĩ. No ongithio mĩaka 2, no exclusively mĩeri 6. Mĩaka 2, atumia aingĩ nĩ megũkora hihi nĩ apucire mũno, but at least mwaka. Ĩ karĩa karegaga karega? Nĩ kũrĩ maregaga. Na ta Atĩ 2 months, 3 months, atĩ gakarega. Ĩ nĩ kũrĩ maregaga, na kaingĩ aregaga ũguo, Susan, nĩ kwa tondũ rĩngĩ nyina ndarĩ na iria, kana rĩngĩ mwana ndarahũna, na ciana nĩ different. Nayo nĩkĩo tũu tũmatũmaga harĩa arĩa Susan, kana okorwo ti ũguo athiĩ no akĩanjia rĩu icio tũrakiuga formula icio anan, tondũ this is a case where waga arega kuonga nage na ndwĩmũhe ngima kana gĩtheri na ndwĩmũhe kĩrĩ. Nĩrekũhoma. Rĩu hau nan nĩaingĩrĩrio naninĩ. Susan Mũrĩithi, tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Naguo. Mũndũ ainũkie kĩ ũmũthĩ, ainũkie akĩmenyaga atĩa? Atumia na athuri, ciana nĩ ikuonga na nĩ ũkũgĩa nginya ciana igĩrĩ, ithatũ kana inya, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na challenge ya we mwene wĩ ta mũtumia harĩ kuongithia kana mwana agĩe na kĩndũ gĩtagwo colic, njetha, tondũ niĩ nĩ thomeire na nĩ ngũgũteithia, na ndũgakire ũgĩe nginya depression na ndũme andũ othe. Ũngĩthiĩ kuona mũtumia ũhetwo mwana wone ndarĩ biũ, be the advocate ya kuga, tondũ mental illness nĩ ingĩhĩte, andũ nĩ magĩte depression, andũ nĩ maroragana na ciana nĩ iroragwo. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maroragwo rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ti ũndũire, nĩ mũtumia nĩ arwarire hakiri na ndũnamenya, ũgakora nginya nĩ aitire kana gake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgerera ruo rwa mwana acoke akorage. Hatanakinya hau rĩ, kwĩna mandagĩtarĩ monagwo. Mũtigakire na thĩna mwĩ nyũmba, twethei na kambuni yakwa ĩtagwo Toto Touch, T O T O then T O U C H Kenya, Toto Touch Kenya, na ndĩna group ndĩramĩta Toto Touch Kenya Mami Crew. Nĩ ya kuga tũrĩaranagĩria hau, ũkanjĩra mathĩna maku mothe, ngagũcokeria, tondũ ndiũkaga kĩmũrĩ o mũthenya. Rĩu ũngĩthi Toto Touch ũnjethe na namba citũ ciĩ hau, na angĩkorwo iria rĩaku hatirĩ, kana nĩ ũrona iria nĩ rĩratingiara, kana wone mwana ndarahũna, njetha nĩgetha ngũteithĩrĩrie ũrĩa thomeire. Ũguo nĩguo ingiuga. Thengiũ mũno. Tũgĩthiĩ gũtirĩra, nĩ njũĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo mũno tũkĩaria mũno maũndũ megemainie na ũhoro wa marĩa twaria summary na marĩtwa nginya na ũhoro wa mĩrimũ ya COVID na mĩrimũ ĩrĩa andũ mararwara na ndagĩtarĩ. Tũkiuga ũhoro ndĩrerwo nĩ mbrera no nginya gĩrĩa tũkorwo tũgĩtiria. Ah, okay, njambe njokerie ngatho Kimuri team nĩ gũcagũra topic ĩno. Nĩ topic njega, na njĩre Agĩkũyũ ndĩmarĩrie arũme especially, mwana no nginya amenye ithe, mwana no nginya ithe athake akorwo na play na part ya a play part ya mwana. Ũngĩrora kĩngĩ makwĩraga baba atagĩkaga, no ũriganagĩrwo behind the screen society yarĩ ho, baba arĩ ho na mwana nĩ akoragwo on demand available. No rĩu arũme aitũ matuĩte aciara nĩ kũra. Number two, mũtumia ndakonwo a follow up clinic, ona oka hĩndĩ ya antenatal clinic, mũthuri athengio, mũtumia atigwe woiki. The reason is, ũngĩkona kaingĩ arũme aya maratinda marũmĩrĩire mũtumia makĩmũhubaga around ta helicopter, hau abuse kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩhithĩte, na mũtumia ndekwĩra nĩ ara abuse mũthuri weho tondũ nĩ aretigĩra gũthiĩ mũciĩ. Nawe mũrigitani werwo no nginya ũrũmĩrĩre depression ya mũtumia kana meciria ma mũtumia aheo mwana matikoragwo me sawa. Na kĩndũ kĩngĩ tũmenyerere tũrĩ athuri, mũtumia oha nda, mũtumia arĩkia kuoha kũhia mwana, aheo 6 weeks, ciumia 6, atigwe woiki na mwana, no ndagagĩsekurudwo, ateithĩrĩrio, no akorwo atigĩrwo mũtingĩona kĩmwĩrĩ. Na the other thing tũmenyerere, mũtumia aheo mwana, mwana nĩ demanding mũno, no agĩe na kĩndũ gĩtagwo mental burnout. Mental burnout nĩ kuga anjie kũnoga. Anjie kwaga kũhe mwana care, mwana ũyũ anjie kũgĩa mathĩna. No nginya play part yothe ĩthakwo, no nginya tũrũmĩrĩre, na no nginya especially twaga kũgĩa na ciana thikũ ya mbere nginya ĩgũka kũnina mĩaka ĩrĩ ĩtatũ, okorwo tũtiramũhe care njega, mũkĩharĩrie kũiga to mwana ũyũ nĩekwanjia kũrwara na cost ya care nĩ ona ũrĩa ĩgĩire goro. Mũrĩ kũrĩa Kahigo Stage? Ithuĩ tũrĩ o Kahigo Stage, St Peter and Ann Medical Center. Nĩ tũkoragwo Facebook, St Peter and Ann Medical Center, na nĩ tũkoragwo Instagram, St Peter and Ann Medical Center, na namba itũ ĩgĩkoragwo ĩ 0722 150 620, 0722 150 620. Tũgĩtiriha rĩrũ ona nĩ njire mathaa nginya ma metha ya mohoro na hĩndĩ ĩno ya COVID na maũndũ marĩa andũ maikaraga magĩathĩkaga mũno nĩguo gakorwo wĩna mental health njega. Tũgũtiriha na kiugo kĩa Mwathani, na thank you o rĩngĩ. Tũkiuma na ndagĩtarĩ Susan, akĩnjĩra twarĩ na discussion ĩno kũrĩ metha itũ ya mohoro, kana nurse etagwo atĩa, nĩ nathiĩ kana no rĩa mũico twatuĩkire nĩ nurse, nĩgatũtirĩ tũramenya wega kuga nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩega rĩa gũtũmĩra nurse. Koguo tuma na Susan Mũrĩithi na ningĩ mũthuriti ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Kiugo kĩa Mwathani, Johana 3 kamwari kemwe 11, ĩkoiga, "Mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai." Njoke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ studio ĩ ngore Njoroge wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Njoroge wa Gĩthĩnji, wĩ mwega? Nake na ũndigire o haha na noho wa ngora no ndathikĩrĩria maũndũ maingĩ no mwarĩrĩria megiĩ ũhoro wa kuongithia mwana, na nĩ na ndakena mũno nĩ ndagĩtarĩ Susan wakĩnjĩra tũmwĩte nurse, na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega. Nĩ twathikĩrĩria maũndũ na nĩ maingĩ mũno, na ndona tabarĩra ĩtetanathi aterĩthiĩ na mbere. Hena maũndũ maingĩ mũno meho. Na nĩ wega notes icio wongania rĩ, ũkanengera Kamau wa Kang'ethe, tondũ nĩ mũndũ wa kũriganagĩrwo maũndũ maingĩ na ndamũrora ndarĩkĩtie wĩra rĩ, ũkamũnengera notes. Thengiũ mũno na twakena mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra mena ndagĩtarĩ Susan o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega mekwaragĩrĩria ũhoro wa ririkana gĩkĩ nĩ kiumia thirikari ĩrakana andũ othe marahinyĩrĩrio ũhoro wa bata wa kuongithia ciana.